Ndũgĩthiĩ ũtũrĩrie we nĩwe twatũma ũthiĩ ũtũrĩrie atĩrĩrĩ aini maratũnyitĩrĩra atĩa ĩ tondũ Esther akiuma mũini. In fact my brother ũcio Kimaina hĩndĩ ĩrĩa athire kũria no kũrutwo arutirwo ngurubu-inĩ. No wamũruta? No kũrutwo arutirwo gũtiakĩ na maadimini. Rĩu rĩ kwĩ mbeca ingĩ cia thimũ, cia thimũ nĩguo. Na mbeca icio cia thimũ rĩ, mbia icio icio nĩ mbeca iria itoyo nĩ cigana. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndiamenyire. Wagire kũmenya nĩkĩ? Na ndagire kũmenya nĩ tondũ ndierirwo. Tiwe watũmagĩrwo? Nĩ ti niĩ ndatũmagĩrwo. Nĩguo. Tondũ niĩ nginya ngari ĩrĩa yakuire mami wa Esther. Nĩ maũndũ mangĩ no maũndũ meruo rũingĩ mũno. Ngari ĩrĩa yamũkuire ũguo ĩkĩmũgĩra korogoco. Ĩkĩmũrehe Kiambu mocarĩ, ĩgĩcoka ĩkĩmũtwara Lang'ata. Na ĩkĩmũruta Lang'ata ĩkĩmũcokia mũciĩ na famĩlĩ ya Esther. Ngari ĩyo nĩ niĩ ndaneanĩte. Atuĩkire atĩ anga mwana ũcio atĩ anga ararire na ruo rũingĩ mũno. Ũngĩthikĩrĩria nenda-inĩ ũhoro ũcio hĩndĩ ũraheanagwo, nĩ ũkũigua atĩ anga mwana ũcio nĩ arara na ruo rũingĩ mũno na ndĩmũtwarire thibitarĩ na ndacoka na nduthi. Yani kuonania nĩ kũrĩ ndwari ĩrwarirwo nĩ mwana ona nĩ arekere. Nĩarekereirio. Ndiũĩ kana nĩ ũrona? Ĩgĩkinya matũ-inĩ ma andũ ĩrarĩ mwana ũyũ nĩ mũrwaru na nĩ arekereirio. No mwana ti kũrwara arwarĩte. Ona ruo rũrĩa ena ruo ti rwa ndwari. Nĩ ruo rwa kũgĩa mwana. Tondũ gũtikĩrĩ mũtumia ũciaraga agĩthekaga. Nĩaragĩire mwana kana? Yes. Okay. Ena mwana. Yes, nĩ ndamũgeithia arata akwa mũrĩega, niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ngũnyite ũgeni platform-inĩ ĩno itũ. Njugaga platform ĩno nĩ Ngai ũtũhete nĩgetha andũ magagĩũkaga gũkũ makeitũrũra ngoro ciao ikahona, na onawe ũkeroragĩra ũgakorwo ũgĩthoma maũndũ maigana ũna kana maũndũ maingĩ. Na karibu sana nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ wakĩona ndirĩ studio ndĩ handũ we. Na handũ haha ndĩ ti rĩa mbere gũcera, na ti rĩa kerĩ, na ti rĩa gatatũ, na ti rĩa kana. Ndanakorwo ndĩ handũ haha rĩngĩ, no nĩ ngũgĩkwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Itanakinya hau ũnjĩtĩkĩrie tu ngwĩtĩre broti iria ndĩrakwenderia kũrĩa mwena wa Matuu. Nĩ ndĩrakwenderia broti kuma gwa Tayari Lands and Housing, Matuu handũ hetagwo Kithioko, broti cia ciringi ngiri mĩrongo kenda na kenda. Na nĩ cia 50 by 100, na bei ĩyo ndĩrakũgwetera nĩ including title deed. Warĩha ciringi ngiri mĩrongo kenda na kenda, ndũgũcoka gwĩtio mbeca ingĩ. Warĩkia kũrĩha no title ũgwĩkĩrwo transfer yũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Na oho kambuni ya Tayari nĩ ĩgwĩtĩkagĩria kũrĩha o kahora, harĩa wambaga kũigĩrĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. No rĩu wakĩrĩha o kahora, total cost ĩgũka ciringi ngiri igana rĩa 20. Wĩigĩrĩre 50, ũtigwo na balance ya mbeca cigana? Wĩigĩrĩre 50 he ngiri igana rĩa 20. Nĩ ngiri kĩ producer ndũnjĩrange? Nĩ ngiri igana kana nĩ ngiri ĩhĩ ti ngiri igana, nĩ ngiri 70. Nĩ ngiri 70 producer wakwa ndona nĩ etoro ngiri 70, ũgũtigwo na balance ya ngiri 70. Ngiri 70 ndũkĩgayania na mĩeri ĩtandatũ wone mbeca iria ũgũkorwo ũkĩrĩha mũico wa mweri, na wakĩrĩkia ũgakĩheo gataitũ gaku. Ũguo wĩ karibu sana, hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909. Na kũndũ kũu nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, kwĩna ũthii wa na mbere na kwĩna indo ciothe, kwĩna maũndũ mothe mothe. Rĩu karibu sana, na itana kĩamba kwaria mũno, ndĩna mũgeni ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na anakorwo platform-inĩ ĩno hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩngwenda ambe atũgeithie, agĩtũgeithia, atwĩre marĩtwa make, atwĩre gũkũ nĩkũ tũrĩ, na atwĩre we no. Hau hangĩ rĩu ngĩcoke ngĩmũtarĩrie kĩrĩa gĩatũma njoke kũndũ gũkũ, kana we wakĩigua agweta rĩtwa ngwĩciria. Andũ arĩa hihi makoragwo me online mũno kana me mĩtandao-inĩ ĩno ya Facebook na kũrĩa kũngĩ, nĩ magũkorwo hihi magĩkorwo mena gakuru mamenye nĩkĩ gĩatũma Simon K oke gũcera kũndũ gũkũ. So wĩ karibu sana, na mũgeni wakwa nĩ mũthuri mũrata wakwa. Nĩguo, nĩguo. Mũthuri menyete mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Na nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyita ũgeni. Thengiũ. Nĩ ndakena mũno. Thank Nĩ you. kũnyita ũgeni rĩngĩ. Thank you, thank you. Na wĩ karibu sana. Nĩguo. Platform-inĩ ĩno itũ. Yes. Na ndigũkĩenda wambe ũgeithie eroreri aya aitũ. Nĩguo na rĩu. Na arĩa matakĩrĩ hihi magĩkuona gũkũ, kana arĩa Nĩguo. marerorera rita rĩa mbere. Yes. Makĩmenye marĩtwa maku na mamenye we wĩũ. Na nĩguo tũgĩcoke tũkĩmere kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ. Thank you. Asante sana. sana. Thank you mũno Simon K. Nĩguo. Na wĩ karibu sana. Asanti. Gũkũ gwitũ. Nĩguo. Gũkũ twĩ Kiambu. Kiambu. Ĩĩ twĩ Kiambu. Ĩĩ. Na twĩ itũra rĩtagwo Dumberi. Rĩtagwo Dubs. Dumberi. Ĩĩ nĩguo. Tũgwĩtaga Dubai. Ĩĩ. Nĩ tondũ wa gũgĩkenera mũndũ kwao. Nĩguo nĩguo. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa platform ĩno ya Simon K. Nĩguo nĩguo. Arĩa matwĩroragĩra me gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya, arĩa matwĩroragĩra me bũrũri wa Rũraya. Nĩguo. Othe ngũmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ĩĩ. Na ndĩmere shalom shalom. Shalom. Hĩndĩ ĩrĩa tũroiga shalom twaragia ũhoro wa thayũ. Nĩguo. Na twerirwo thayũ ũcio tũkoragwo twĩ naguo. Ĩĩ nĩguo. Hĩndĩ ciothe. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka ta gũtarĩ thayũ. Ĩĩ. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau Ebeneza. Nĩguo. Na ndĩkĩrĩ mũthuri. Ĩĩ. Simon. Nĩguo. Tondũ nĩ ngĩkĩrĩ na ciana o kĩrũndo iria Mwathani ahete. Nĩguo. Na ona mĩaka ndĩkĩrĩ onayo ya gũkorwo ndĩkĩrĩ mũthuri. Very true. So ũguo nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio. Ĩĩ. Na ngaigua tuona gũcokeria Ithe witũ ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ĩĩ nĩguo. Na wĩ karibu sana mũno gũkũ gwitũ. Asante na sana. Ithe witũ agwĩke maũndũ mega. Amen. Rĩtwa Ebeneza nĩ rĩtwa rĩa ũini. Ĩĩ. Nĩ rĩtwa rĩrĩa mũndũ agĩaga narĩo ambĩrĩria kũina. Nĩguo. Na ndakĩgĩire narĩo tondũ ndĩ kamũndũ kanini. Okay. No marĩtwa makwa marĩa ma gũciarwo njĩtagwo William Kamau Wangũi. William Kamau Wangũi. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa gĩbandĩ. Ĩĩ nĩguo. Ndĩ kaboi karĩa kareragwo nĩ mamu wao. Okay, okay. Na no ngenagĩra ũhoro ũcio. Nĩguo. Tondũ Ithe witũ akĩrĩ o mwega maũndũ-inĩ mothe. Amen. Nĩ ũndũ ũcio karibu sana gũkũ gwitũ. Asante. Na wĩigue wĩ mũciĩ. Asante sana. Thank you. Thank you mũno. Tondũ nĩ wakĩnji introduce. Yes. Na nĩ njũĩ andũ nĩ magĩkũmenya. Ĩĩ. Na ndauga andũ mananyona gũkũ rĩngĩ. Na nyambe ndĩmatarĩrie hanini. Mũthuri ũyũ mũrona haha nĩ mũthuri wa the late Esther Gĩthithi. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa our sister ahurũkire nĩ ndakoretwo ngĩũka gũkũ mũno. Nĩguo mũno. Na ngakorwo ngĩ update maũndũ mũno. Na nĩwe warĩ wa mbere. Ĩĩ. Na nginya ona twarĩkia ũhoro wa mathiko no ndacokire ngĩũka gũkũ. Yes. Na tũkĩkĩgĩa na kahinda nawe na ciana. Nĩguo. Ũguo no wega ngĩambe ngĩgwete hau ũguo nĩguo rĩu andũ magĩgũtherie wega. Yes. Nĩ mũthuri wa the late Esther Gĩthithi. Andũ nĩ mamũĩ mũno na nĩ moĩ rĩtwa rĩu. Ndirĩra Gĩthithi ũkenete. Ndakiuga ũguo nĩ wakĩmenya. Na ũngĩthiĩ harĩa search nĩ ũkuona rwĩmbo rũu YouTube. Na the reason why kana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũke haha rĩ, nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ kũringana na ũrĩa twakĩrehanĩte thabarĩ ĩyo. Yes. Na andũ nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio na njĩra nene mũno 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 mũno. Na ndĩndakĩgweta atĩ ona twarĩkia kũhurũkia our sister no ndacokire ngĩũka gũkũ. Nĩguo nĩguo. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ concern na arĩa makĩroragĩra maũndũ macio. Nĩguo nĩguo. Na he maũndũ maronete magĩthiĩ na mbere social media. Yes. Rĩu ndĩrakorwo ngĩhũrĩrwo thimũ ndĩrerwo Saimo he maũndũ tũrona na nĩguo twakĩrũgamĩte na family ĩno mũthuri ũyũ gwĩtwo Kamau wa Ebeneza tondũ nĩguo akiuga nĩguo nĩguo kana nĩguo wĩtagwo. Nĩ tũrona nĩ atiganĩirie ciana cia mũtumia ũyũ karĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Yes. Twĩ nduma-inĩ. Na niĩ rĩu ndĩrakĩrigwo ndĩ ta Saimo ngwĩka atĩa. Yes. Tondũ ndihota gũtarĩria o mũndũ na thimũ. Ngĩmwĩra ĩhĩ gũthiĩte gũthiĩte gũthiĩte. Ndĩrauga niĩ nĩ ngũgwetha. Yes. Na ona ndagĩgwetha nĩ ndĩrakĩmenya harakĩrĩ ona ũritũ tondũ nĩ ũranjĩraga ndũrenda kwaria maũndũ macio mũno. Nĩ ndĩraigua ndikũmenda. Ĩĩ nĩ ũranjĩra ndũrenda kwaria maũndũ macio mũno. No ndĩrauga no nginya ngũgũtindĩka nĩguo andũ magĩtige gũikara nduma-inĩ. Yes. Mamenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mamenye ũrĩa kũhana. Although nĩ ndĩronete ũciĩte ũndũ ũcio handũ hangĩ. Yes. Na ndĩrakiuga no nginya ngwethe. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa makũmenyeire gũkũ Nĩguo. na nĩ marenda kũigua ũhoro ũcio. Nĩguo, Ũguo nĩkĩo nĩguo. gĩatũma njũke gũkũ na ngĩmenyithie mwĩrori kĩrĩa gĩatũma njũke gũkũ. Na no nyende kũigua ũhoro ũyũ kuma he we. Na angĩkorwo hihi ciana icio cirakĩaria ũhoro wacio ciĩkuo no wega mwana akĩarie. Yes. Ũguo wĩ karibu sana. Thank you. Na no nyende rĩu tũtarĩrie mwĩroreri tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ĩĩ nĩguo. Ĩtiguo? Nĩguo na rĩu. Ĩĩ nĩ wĩ karibu sana. Thank you. Ĩĩ. Thank you Saimo. Nĩguo. Na ngugo rĩngĩ Mwathani witũ akũrathime. Amen. Nĩ ũndũ ona wa wĩra mwega ũrutaga. Nĩguo. Tondũ mawĩra maya matingĩrutwo nĩ andũ othe. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ gĩkĩ no kĩheo. Very true. Na nĩ ndĩiguĩte ndĩna ruo rũingĩ mũno. Ĩĩ. Ngarigwo rĩu rĩ andũ mekũmenya atĩa Ĩĩ. orona niĩ nĩ ndĩ na ũndũ ingĩkiuga. Nĩguo. Na kũrĩa ndeto icio cirakorirwo nĩkuo irakĩarĩrio nĩ nenda-inĩ iria cia ũkinyanĩria wa mohoro. Ĩĩ nĩguo. Na ona niĩ irangorire oro ũguo. Okay. Na ikĩngora na mũrumo mũnene mũno. Ĩĩ nĩguo. Tondũ wa ũrĩa mwana nĩ arĩ ruo. Mwana nĩ arĩ ruo. Ĩĩ nĩguo, Na nĩguo. andũ arĩa makĩaragia rĩ, makĩaragia tondũ matiũĩ, na magĩkĩaria ciugo iria makĩiguaga nĩcio mangĩkĩaria. Ĩĩ nĩguo. Saimo nĩ numĩtwo mũno Ĩhĩ. ũrĩa mũndũ arumagwo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kũrumwo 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 biũ, na ũgacemania na mũndũ ũgakora mũndũ ũcio rĩu arakũruma maitho-inĩ. Okay. Na andũ angĩ ũgakora nĩ mũndũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ akũĩ na atũranĩtie nawe ona nĩ akũĩ, no tondũ akĩinũkaga gwaku o mũthenya o mũthenya rĩ, rĩu acokete akaigua ciana nĩ ciateirwo rĩ, na aranyona ngĩthiĩ ngĩhunjagia ngĩka maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩguo ndĩrakora nginya andũ angĩ nĩ manuma mũno. Okay. Physically rĩu nĩ online ndiraria ũhoro wa kĩ nĩ physically ũgakora mũndũ ũgacemania na mũndũ agakũruma. Ĩĩ, ũkaigua ciugo iria nĩ ciugo nditũ mũno. Ona ndĩrakinyĩte handũ rĩu ngaigua rĩu kaba gũikara ndĩhithĩte. Okay. Tondũ ona waimĩra ũkaigua rĩu ndũrahota rĩu gũkorwo wĩna freedom wĩ barabara nginya ũgĩthiĩ na mĩhang'o-inĩ yaku. Ĩĩ nĩguo. Na ona kũngĩtuĩka nĩndacĩte ũndũ handũ hangĩ, nĩ ndĩ na ma andũ arĩa makĩũiguĩte nĩguo rĩu no makorwo marĩ andũ anini mũno mangĩringithanio na arĩa maraiguĩte ndeto ĩyo. Ĩĩ nĩguo. Tondũ andũ acio marakĩrĩ aingĩ mũno. Tondũ mĩtambo ĩrĩa ĩrakĩgereirio rĩ, no ĩragĩkinyanĩria ndeto ĩyo na njĩra nene mũno. Very true. Na nĩ thengio mũno Saimo, ona nĩ gwĩtĩkĩra gũcoka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ niĩ nĩ ngoretwo ndĩna stress. Ũrĩa mũndũ agĩaga na stress. Nĩguo. Nĩ ngoretwo na stress nditũ mũno. Na ngaigua ndeto ĩyo ĩndwarĩrĩirie handũ ngaigua nginya tengĩtũma nginya ngĩe na mũrimũ. Ũkaiguaga ũkaiguaga wĩ mũndũ nginya ũngĩkorwo wĩna mũrimũ. Na nĩ ngũgoca ithe witũ tondũ hĩndĩ ya mũndũ akĩyaria nĩguo na eitũrũra rĩngĩ nĩ kũgĩaga na ũhonio thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Nĩguo nĩguo. Na niĩ rũgano rwakwa no rũkorwo rwĩ rũraihu mũno, na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ no rwage ona kũrĩka ruothe ũrĩa rĩngĩ ng'ano ikĩrĩkaga ciothe, no ndeto ĩrĩa ndĩ nayo rĩ na ĩrĩa ĩkuo thaa ici rĩ nĩyo ngwaria. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ ndeto nyingĩ mũno cikoretwo ciĩkuo. Nĩguo. Na andũ arĩa makoretwo makĩigua ndeto icio rĩ, rĩu o maraciaria kũringana na ũrĩa maracigua, maiguĩte, ũrĩa maiguĩte, matarĩ na ũma na ũigĩrĩrĩku, na matarĩ na ũma na ũigĩrĩrĩku wa ũhoro ũcio. Ĩĩ nĩguo. Na mayothe ĩrĩa ĩragwo nĩ ithe witũ ũkoragwo ena ma. Ĩĩ nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acoka kwĩyaria, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acoka kwĩyaria, Ĩĩ nĩguo, rĩu nĩ kuonekanangaga, nĩ kuonekaga atĩ nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũtaroĩyo. Ndukanona nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũtaroĩyo, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthitangwo atĩ arathitangwo, nĩguo, rĩu hĩndĩ ĩyo kuonekanaga kĩhoto gĩothe kĩna ũcio ũramũthitanga. Very true. Na merĩa ĩ muoyo ona kũngĩkwo atĩa, rĩu we atethitũrĩte kana rĩngĩ agakĩaria kiugo akamenyekana rĩ, ndeto ĩyo no ĩkorwo ĩhana oro ũguo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa mũthitangwo arathitangwo, nĩguo, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthitangwo atarĩ arathikĩrĩrio, nĩguo, mũthitangani nĩonekanaga ena mayothe, ena mayothe, nĩonekanaga ena mayothe. Nĩguo. Na nĩngũkena mũno Saimo nĩ ũndũ wa ũguo ũkire. Nĩguo. Na ndirĩ haha atĩ ngĩgeria atĩ gwĩthitũra, kana ngĩgeria kwĩyarĩrĩria mũno, kana ngĩgeria gwĩtetera. Nĩguo. No ndĩ haha ngĩgeria kwaria kĩhoto, tondũ kĩhoto ona kĩngĩthikwo na thĩ, nĩguo, ona gĩthikwo buti 100, kĩo gĩkiumĩra kĩriumĩra gĩ kĩhoto. Very true. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩgonya kĩĩte ũndũ ũngĩ. Na kĩhoto kĩo kĩenyewe, Saimo, kĩhoto kĩo kĩenyewe nĩ kĩyaragĩrĩria kĩo kĩenyewe ona gĩatũra matukũ maingĩ. Na rũgano rwakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa Saimo warĩ haha, nĩguo, na nginya rĩu wacoka, ona gũtuĩka no ũgĩũkĩte gatagatĩ-inĩ kau. Ĩĩ nĩguo. Ona ndũraririkana hĩndĩ wokĩte na nduokĩte ona kũbũ, ona nduokĩte kwaria ũndũ ona ũmwe. Nĩguo. Nĩ wokĩte gũtũcerera oro ũguo, ũgĩkũhĩtũkĩte ũkiumanga na haha Gĩthũngũri. Ĩĩ nĩguo. Na ũkĩgerera gũkũ, mwĩna njamba mwarĩ nacio, na mũgĩtũgeithia. Nĩguo. Ũguo rĩ, we ona ndũgĩũkĩte atĩ nginya atĩ, I mean ndũkĩte tondũ atĩ wa gũkorwo atĩ nĩ ũrakĩhonji kana nĩ ũreka maũndũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Wanacoka mũciĩ ũyũ. Very true. Na nĩ thengio ona nĩ tondũ wa ũguo ũcokire. Nĩguo. Na rũgano rwakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩ haha Saimo, na ũgĩcoka ũgĩcoka ũrĩa kerĩ, nĩguo, nĩ atĩ nĩ kũrĩ ũndũ wagĩtũkorereire, tondũ ũhoro wa gĩkuũ ũcio ndũtindaga ũkĩarĩrĩrio. Very true. Na gĩkuũ gĩoka gĩkoraga andũ othe. Nĩguo. Na andũ arĩa makoragwo maqualifyĩte gũkua nĩ arĩa me muoyo. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ wĩ muoyo nĩwe ũkoragwo wĩna qualify, nĩwe ũkoragwo nĩ candidate ya gĩkuũ. Nĩguo. Na tũtimenyaga ũmũthĩ nũũ, Nĩguo. na tũtimenyaga rũciũ gũgakorwo kwĩ ũ. Very true. No ithuĩ nĩ twakorerirwo nĩ mũthenya ũmwe tũteciragia nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrĩra. Nĩguo. Na tũraria ũhoro ũcio wĩ wa mwaka wa 2021, Kĩndũ mweri-inĩ wa 10 mweri 3 nĩ twakorirwo nĩ gĩkuũ gũkũ na gĩkuũ gĩgĩkua mũtumia wakwa nĩguo nĩguo wetagwo Esther Wanjikũ ũrĩa wainĩte rwĩmbo Ndirĩra Gĩthithi Ũkenete nĩguo na mũtumia ũcio tondũ rũgano rũrĩa rũnene rũkoretwo rwĩkuo mũtumia ũcio tũtiahikanĩtie nake ũirĩtu-inĩ witũ kana wanake-inĩ ũrĩa andũ mahikanagia marĩ anini twahikanĩtie tũkĩrĩ o andũ makĩrĩ agima nĩguo na niĩ nĩ ndakoretwo ndĩ mũndũ wahikanĩtie na kũu wanake-inĩ wakwa nĩguo ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria maica make nĩguo na ngĩhikania na ngĩkorwo ndĩ na mũtumia ndatũranĩtie nake na ngĩgĩa nake ciana 4 nĩguo boys 3 na kairĩtu kamwe nĩguo no mũtumia ũcio tũtiatũranirie nake nĩguo tondũ wa itũmi iria rĩngĩ cianagĩa ũgakora rĩngĩ andũ nĩ matigana nĩguo nĩguo na niĩ twatigana na mũtumia ũcio ciana ciakwa ndarigirie nacio nĩguo na twana tũu ngĩtũra natuo mũno ciana icio 4 ciana 4 ngĩtũra na ciana icio nĩguo na ngĩtũra ndĩraga ciana icio na kaboi kamwe nĩ karĩa wonaga kahũraga keyboard nĩ ndakaririkana karĩa ĩ karĩa twainire mũno gũkũ kaboi kau ndatigĩtwo ge kana kanini mũno tondũ karĩ ka mĩaka 4 tũgĩtigana na mami wao okay okay na niĩ ndiateire ciana icio ndaikarire na ciana icio na ngĩrũgama nacio ũrĩa mũthuri angĩrũgama na ciana ciake nĩguo na nĩ ndaikarire ta mĩaka 3 citiragũraga na ciana ciakwa nĩguo ũguo ndĩ o gũkũ bũrũri-inĩ ta arũme arĩa angĩ nĩguo na ndingĩatindire ngĩkĩhunjia mathĩna ũtinde ũgĩkĩanĩrĩra nĩguo no thĩinĩ na kũu thĩinĩ nĩ ndahoyaga ũrĩa mũndũ ahoyaga Nĩguo. ithe witũ tondũ nĩ twaremanirwo na mũtumia ũyũ ingĩcemania na mũtumia rĩu twaganĩrĩrwo nake rĩ nĩguo rĩu niĩ no tũnyitane nake nĩguo na tũgĩtwarithie mũtũrĩre na mbere nĩguo na Saimo niĩ nĩ ndacemanirie na Esther nake ngĩkora nake nĩ arĩ kĩhiko-inĩ gĩake nĩguo kĩrĩa ahikĩte e mũirĩtu na agĩkorwo nake nĩ aremanirwo na mũthuri ũcio wamũhikĩtie nĩguo nake ngĩmũkora aikarĩte maica make na twana twake tũigana twĩrĩ tũirĩtu twĩrĩ nĩguo na tũgĩkĩambĩrĩria kwendana o ũrĩa andũ makĩambagĩrĩria gũkĩendana nĩguo na tũgĩkũria wendo witũ nĩguo na gwĩkinya handũ nĩ tũkũhikania na mũtumia ũcio nĩguo ithuĩ tũtiahikanirie atĩ ta ũrĩa andũ mahikanagia hitho-inĩ nĩguo ũguo bamĩrĩ yakwa nĩ yamenyire nĩguo na bamĩrĩ ya Esther nĩ yamenyire nĩguo ona kanitha nĩ wamenyire nĩ twahikania na Esther nĩguo na tũgĩkorwo rĩu tũrĩ andũ makorwo me mũthuri na mũtumia na Saimo ithuĩ tũkĩhikania tondũ tũtiarĩ ciana Esther okĩ na ciana ciake 2 nĩguo na niĩ ngĩũka na ciana ciakwa 4 tuoka tũkĩnyitania ciana icio nĩguo tũkĩitua ciana tarĩ cia nyina ũmwe nĩguo na cia ithe ũmwe of which itiaciarĩtwo ũguo nĩguo tondũ baba wa ciana cia Esther nĩguo rĩu ũcio arĩ kando nĩguo na niĩ rĩu ndĩ baba wa ciana ici ndikĩrĩ kando nĩguo mami arĩ kando na mami ũyũ arĩ kando nĩguo no ciana icio twanyitanire tũgĩikarania na ciana icio ũndũ we ũtangĩamenyire Nĩguo. atĩ ciana icio ti cia gũciarwo nĩ nyina ũmwe kana gũciarwo nĩ ithe ũmwe nĩguo tondũ wendo witũ ũrĩa twendanie na mũtumia ũcio watũmire ciana oro nacio itonyane nĩguo na ikĩingĩrana mũno Nĩguo, na Saimo ciana ciakwa na itiarĩ nini ũguo tondũ niĩ ta kĩmwana gĩakwa kĩrĩa gĩkũrũ hĩndĩ ĩyo kĩmwana kĩu kĩarĩ kĩndũ form 2 kana form 3 Nĩguo. ũguo rĩu niĩ twahikania na Esther ndĩ na mwanake mũgima Ĩĩ, nĩguo. mwanake ũramenya nĩ atĩa na mwanake ũcio nĩ atũrire atĩĩte mũtumia ũcio mũno Nĩguo. na Sara onake nĩ atũrire andĩĩte mũno ciana cia Esther Okay. na ndũngĩamenyire oro na hanini na tũgĩtũra mũtũrĩre mwega mũno Nĩguo. mũtũrĩre tũtagiĩkire hĩndĩ ĩngĩ atĩ kĩhiko gĩaku nĩ gĩthũkire kana gĩakwa nĩ gĩthũkire Ĩĩ, nĩguo. na tũgĩkorwo twĩ ndũgũ mũno na Simon nĩ njũĩ nĩ ũtũĩ ona andũ angĩ nĩ matũĩ atĩ no twatungatire mũno gũtungatĩra ithe witũ twĩna mũtumia ũcio Nĩguo. na tũkĩruta wĩra wa mwathani na ngoro njega tũtarĩ na ũru Ĩĩ. no na ciana citũ tũkĩimenyeria Nĩguo. gũtungatagĩra ithe witũ Ĩĩ, nĩguo. no kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio ahurũkire niĩ nĩ ndatũrire gũkũ ndĩ wika na twarĩkia gũthikana Saimo ndirĩ kũndũ kũngĩ ndathire Nĩguo. ona ndirĩ ndathama nginya ũmũthĩ ũyũ wangora oro gũkũ Nĩguo. ndũrĩte mũciĩ ũyũ Ĩĩ, nĩguo. na twarĩkia mathiko ndokire na ciana ciakwa gũkũ Nĩguo. na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo Nĩguo, nĩguo. na Simon ndina rũgano rũraihu mũno rĩu tweka no tũrĩkie kũrũgana ũmũthĩ Okay. ona gũtuĩka rĩu tũkũhutia marĩa magĩrĩire kũhutio Nĩguo. rĩu ningĩ ndeto itigĩthiraga ngoro ciothe Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Ndeto No no warie nginya harĩa Ĩĩ. ũkũigua atĩrĩrĩ Ĩĩ. ngoro nĩ ĩigua ta yeitũrũra. Ĩĩ, ndeto itithiraga Very true. Itithiraga Nĩguo. no nĩ ndagerire ihinda iritũ mũno Ihinda rĩarĩ iritũ mũno. Nĩguo. No andũ makĩona monaga tarĩ guo tarĩ hĩndĩ njikarĩte wega mũno. Tondũ meciria ma andũ nĩmahenirie nĩmamahenirie. Nĩguo. Ta kũrĩ mbeca ndatigwo nacio nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa hĩndĩ nĩ ũndũ wa kĩmwaki kĩu wonire gĩakana hĩndĩ ya Esther. Nĩguo. Meciria ma andũ matigirwo magĩciria atĩ niĩ ndatigwo na mbeca nyingĩ mũno. Nĩguo. No nĩ ndatigirwo ndĩ thĩna-inĩ warĩ mũritũ mũno. Nĩguo. Ũrĩa itangĩatindire ngĩhunjia na ndatigirwo na ruo rwakwa ndĩrĩ o wika. Nĩguo. Na Simon kũrĩ ciũria nyingĩ mũno ndanageria kũũrio nĩ andũ. Na niĩ ngaiguaga ciugo icio ndingĩhota kũicokia. Nĩguo. Na ngaigua ciũria icio nĩ nditũ mũno. Ndingĩhota gũcokia ciũria icio. Nĩguo. Tondũ ũhoro wathira nĩ wathira. Nĩguo. Na ona kana no twarie rĩ, Simon mũndũ arĩ gũ pass nĩ athiĩ. Nĩguo. Na ndecoka na thutha. Very true. Na ona rĩu nĩ ndoigĩte, ona rĩu nĩ ndatwĩte njugĩte ndikaria orona hanini. Okay. Orona hanini. Nĩguo. No nĩ ndakinyire handũ, nĩ ndĩrakinyire handũ Simon. Ndĩrakora rũgano rũrĩa rwĩkuo rĩu. Rĩu ona ngĩendaga na itekwenda. No nginya wa. Rĩu nĩ ngwaria. Nĩguo. Tondũ nĩ hakirwo gĩko mũno. Nĩguo. Na nĩ njorotirwo mũno. Nĩguo. Rĩu ndĩrakinyira handũ ndaigua nĩ ngwaria. Ona itarendaga kwaria ndeto ĩyo. Nĩguo. Na Simon nĩ andũ aingĩ mũno na manangora gũkũ. Aya mamemerekagia ũhoro gũkũ social media. Nĩguo. Arĩa mamenyire ũrĩa gwaikara. Nĩguo. Tondũ kwĩna andũ mamenyire kĩhoto kĩa maũndũ. Nĩguo. Tondũ ngwĩrire kĩhoto ndũngĩkĩhitha kĩo kĩenyewe. Very true. Kĩhoto ndũngĩkĩhitha kĩo kĩenyewe. Nĩguo. Na Simon rũgano rũrĩa ruothe rũkoretwo rũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ, nĩ atĩ Esther Apas nĩ kũrĩ atĩ mbeca ciarutirwo gũkũ. Na mbeca icio nĩ citũraga irũmagĩrĩrwo nĩ andũ. Makĩenda kũmenya mbeca icio ciathire atĩa. Nĩguo. Na onakorwo nĩ ndarĩtie ndeto ĩyo handũ hangĩ Simon. Nĩguo. Nĩ ngũmĩhutia oro rĩngĩ. Tondũ ti kĩndũ ndĩrageria kũringithania. Nĩguo. Atĩ kana nduĩke atĩ ingĩrwo njokere atĩ no nemwo gũcokera ũrĩa kũrĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ kĩndũ gĩtũrĩte thĩinĩ wakwa. Nĩguo. Na mathiko mathira rĩ, Simon rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ macokire kuma na thutha. Marĩ maritũ mũno. Nĩguo. Na moimanire tondũ nĩ kũrĩ mbeca cionekanaga ndĩ nacio. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ mbeca ciatũrire igiĩte andũ mũno. Mũno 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 mũno. Iria ciahothirwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Lang'ata. Na nĩ njũĩ we nĩ warĩ Lang'ata. Ndarĩ kuo. Tondũ nĩkuo twahurũkirie Esther. Na mbeca icio nĩ ciatũrire igiĩte andũ mũno. Na andũ amwe magĩtũra moĩ mbeca iteithagia ciana. Nĩguo. Tondũ ciarutĩtwo cia gũteithia ciana. Nĩguo. No Simon no ngũkenie mũno. Na ngenie nginya mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa mũtambo ũyũ waku. Atĩ mbeca icio iria ciakinyĩrire ciana nĩ kĩndũ kĩnini mũno he mbeca iria ciarutirwo Lang'ata. Okay. Nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Kĩndũ kĩnini mũno. Tondũ twĩ Lang'ata rĩ, Simon nĩ kũrĩ mbeca ciarutirwo cikĩigĩrĩrwo gĩcuka-inĩ. Nĩ ndĩraririkana. Nĩ ũrona? Na andũ acio marutaga mbeca icio nĩ arĩa marĩ na mbia cash. Mũndũ wa igana rĩake, 50 yake, ũguo. Na ciarĩ ciringi 114. Okay. Icio nĩcio mbeca iria ciarutirwo cash. Cash. Na mbeca icio ciĩhokeirwo Karango wa Mũraya. Okay. Nĩwe wehokeirwo mbeca icio. Okay. Ciarĩkia gũtarwo harĩa ciatarĩirwo. Karango nĩwe wehokeirwo mbeca icio. Okay. Na Karango nĩ njugaga na no ngũcokera o rĩngĩ. Mbeca-inĩ icio nĩ ehokekire. Okay. Nĩ ehokekire 100 kwa 100. Tondũ twarĩkia mathiko, twanina ta wiki ĩmwe ũguo, Karango nĩ twacokire tũkĩaranĩria nake. Okay. Na nĩ kwarĩ kaũndũ karĩ ho twaranagĩria nake tondũ wa ciana ici. Tondũ kairĩtu karĩa kanini ka Esther getagwo Jane. Kairĩtu kau mami wao akĩhurũka, gatiikaraga gũkũ. Na ti atĩ mami wao ndahikĩte nako, tondũ nĩ ngugĩte mami wao nĩ ahikĩte na ciana. Nĩguo. Kairĩtu kau nĩ gakoretwo kwagĩa na icio yatũmĩte gakorwo gatarĩ gũkũ. Okay. Tondũ ĩĩ ndĩarĩ icio njũru. Ĩndĩ kwĩrire ciana ici nĩ ciarĩ na baba wao. Okay. Na baba wao nĩ athire akĩrirĩria kwenda gũikara na ciana ciake. Okay, okay. Nĩ wega gũtheria ũguo. Ndiũka nĩ ũrona. Na hĩndĩ ĩyo ndĩraria rĩ, Esther arĩ o muoyo na ndarĩ na thĩna na e sawa. Na ithuĩ kĩrĩkanĩro gitũ na Esther kĩrĩa twarĩkanĩire nake nĩ tweranĩte ciana ici tondũ nĩ ng'ima na nĩ ciũĩ ma na thakame ĩragwo nĩ nditũ kwĩ maĩ. Ona no ũrere mwana ũgacoka gũkora mwana wareraga wĩciragia mwana nĩ waku, no nĩ kũrĩ kũndũ thakame ya mũgucirie ĩkĩmũtwara tondũ thakame nĩ igucanagia. Rĩu akwa makĩrĩ andũ agima, ciana ciamenyaga niĩ ũyũ tiwe baba ũrĩa wanjiarire, na ingĩ ikamenya ũyũ tiwe mami ũrĩa wanjiarire. Na ithuĩ nĩ twarĩ kĩrĩkanĩro twarĩkanire na Esther, na ĩgĩkorwo tarĩ yo mĩhĩtwa itũ ya kũhikania tondũ tũtiahikanĩtie tũrĩ anake na airĩtu, na mĩhĩtwa itũ yarĩ nĩ tũgũkorwo na ciana ici, na ciana ici nĩ tũgũtũrania nacio nginya matuĩke andũ agima. No mwana angĩkerirĩria gũcoka kũrĩ mami wao, ũrĩa ũngĩ acoke kũrĩ baba wao, tũtirĩ na mũhingo tũhingĩre. Very true. Tũhingĩrĩirie. Na nĩho ngwendaga gũtarĩria atĩ mami wa Sara akĩhurũka, ambaye nĩwe Esther Wanjikũ Gĩthithi, kairĩtu gaka getagwo Jane gatiikaraga gũkũ mũciĩ ũyũ. Nĩ kerirĩirie gũikarania na ithe. Ona merirĩirie marĩ othe. Okay. Nginya Sara. Okay, okay. Na mami wao akĩmahe kĩndũ gĩtagwo blessing. Okay. Na ndĩraria ndeto ĩyo tũrĩa ithe witũ atũraga muoyo. Atĩ Esther nĩ ahete ciana icio blessing ithiĩ cigaikara na baba wao. No ti atĩ nĩ ũndũ warĩ mũru kana ũndũ mũru cio nĩ ithe werirĩirie. Okay. Ndiũka nĩ ũrona? Nĩwe werirĩirie. Nĩwe werirĩirie gũikara na ciana ciake. Okay, okay. Ndiũka nĩ ũrona? Na hau tũraria rĩ nĩ mwaka wa 2021 ũgĩthiĩ kũingĩra. Okay. Na kairĩtu gegwĩtwo Sara gakoretwo hĩndĩ ga ge form 1. Rĩu rĩ njoke haha rĩu he kana gaka nĩgetha rĩu hote gũgũtarĩria ũhoro wa ciringi 114,000 atĩ kairĩtu gaka rĩ mami wao akĩhurũka karĩ gwa baba wao. Na Esther ahurũkire kwĩ mũthenya wa Sunday. Na andũ mangĩririkana wega macokie karenda na thutha, kwarĩ mweri wa 10 mweri 3, na cukuru ciakoretwo ciahingwo. Ciahingwo mweri-inĩ o ũcio wa kenda ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra. Ũguo kĩndũ cukuru ciahingĩtwo either kĩndũ mweri 1 kana mweri 2 hau ũguo, kana mũico wa mweri wa kenda ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra. Ũguo nĩ kĩndũ Aramithi kana Friday, tondũ Esther ahurũkire kwĩ mũthenya wa Sunday ya mweri 3. Na kairĩtu gaka rĩ nĩ gakoretwo koima gwa baba wao kũrĩa gaikaraga, na gagĩũka korogoco gwa cũcũ wao. Na Simon Saturday ya rũcinĩ rũu, Saturday thabatũ ya mweri 2, kairĩtu kau nĩ kahũrire thimũ gĩa gwa cũcũ wao, na gakĩaria na mamu wao, na ona niĩ ngĩaria na kairĩtu kau, na tũkĩrana rũciũ nĩ tũgoka gũcera korogo. Na mami wao aikarĩte mĩeri ta ĩyo atarĩ aria na kairĩtu karĩkũ kau, na ndarĩ na thĩna tondũ mwana ũcio arĩ kũrĩ ithe. Na ndagiĩkaga orona hanini. Na ũndũ ũcio na ndũngĩamenyire tondũ rĩu mwana athire gwĩ baba wa athire gwĩ baba wao. Twarĩkia mathiko rĩ, nĩ twetheire kairĩtu gaka cukuru tondũ nĩ twaikarire thĩ ta family, na tũkĩrana tondũ nĩ gwaikara ũguo rĩ, kairĩtu gaka gegwĩtwo Jane rĩ, tondũ nĩ kanini rĩ, rĩu mamu wa Esther na mwarĩ wa nyina na Esther wĩtagwo Njeri nĩ akoretwo nake okĩte hĩndĩ ĩyo, ona nĩ ũrakĩririkana nĩ akoretwo oimĩte na kũrĩa Saudi Arabia gũka gũthika mwarĩ wa nyina, na family yao nĩ twaikarire thĩ na tũkĩrana tondũ kairĩtu gaka nĩ kanini rĩ, rĩu Kamau reke tũkwehererie kana gaka rĩu gaikare gũkũ gwa cũcũ nĩgetha we mĩhang'o yaku ya miumagarĩre rĩ ndĩgakoragwo rĩngĩ ĩgĩkuha mũno tondũ gaka kana gakĩrĩ kanini. Na karega gũcoka gwĩ ithe nĩkĩ? Rĩu rĩ kĩrĩa kĩagiririe gacoke gwĩ baba wao rĩ, tondũ ona cũcũ wao, cũcũ wao we mwenyewe onake nĩ oigire mwana ũcio ndabatiĩ gũcoka na kũu. Na ona mwana ũcio we mwenyewe akĩrega gũcoka gwĩ baba wao. Na mwana ũcio agĩthiĩ gwĩ baba wao rĩ, rĩu rĩ we ona atwarĩtwo nĩ Sara, mathiĩte na Sara. Nduka nĩ ũrona? Ĩhĩ, Sara. Sara nĩ kairĩtu karĩa gakũrũ ka Esther. Nduka nĩ ũrona? Mathiĩte me hamwe. Na kĩrĩa gĩatũmire Sara we akorwo ndanaikara kwa baba wao rĩ, tondũ Sara akoretwo form 1. Na baba wao nĩ ageririe gwĩka transfer. Ya gũ transfer mwana ũyũ gũkũ Ndumberi. Amũtware na kũu endaga gathomere akĩremwo. Tondũ mwana ũyũ twĩ gũkũ Ndumberi rĩ, na no kuo tũtũrĩte na mwana ũyũ rĩ, niĩ ndakoretwo ndatwara mwana ũyũ form 1 mwaka wa 2020. Okay. Na akajoin form 1. Na form 1 ũngĩririkana mwaka wa 2020 wathirwo ihinda inini COVID ĩkĩingĩra, cukuru ikĩamba ikĩrũgama. Rĩu tũgĩcoka harĩa COVID yokire gũthirĩra rĩ, yokire rĩu tũgĩtonya yathirire tũgĩtonya mwaka wa 2021. Rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ hau niho nake itherirĩirie mwana. Okay. Na amakuire marĩ o erĩ. Okay. Na agĩthiĩ nao. Kairĩtu gaka nini rĩ no ũyũ ũmwe nĩ aremwo nĩ gũtransfer. Nĩ aremwo. Okay. Rĩu gũikara agũthiĩ na mbere gũikara gũkũ. Rĩu rĩ aremwo nĩ gũtransfer mwana rĩ. Rĩu no amenya mwana tũtirĩ ũndũ tũngĩekire. In fact mwana ũcio acokirio harĩ ithuĩ. Nĩguo. Na agĩtwarĩria ũrĩa mũndũ akĩaragia, agĩtwĩra dad na mam niĩ ndĩrenda mũnjohere. Na niĩ rĩu nĩ ndĩrakĩigua rĩu ndĩrehoya tondũ nĩ ndĩrendete gũgĩthiĩ no nĩ kwarema. Rĩu ũndũ ũcio warĩ ona pain, warĩ ona ruo gĩthemba kĩaguo. Tondũ rĩu ona mamu ona in fact yes ona nĩ ndamũthaithire mũno tondũ nĩ arakarĩte akaigua na nĩ ndakaririo nĩ ciana irĩkũ. Tondũ rĩu nĩwona rĩu mũthuri ũcio nĩ aremwo gũtransfer mwana. Ngĩkĩra Esther ngĩmwĩra mwana ndegitagwo na kĩgokora. Tũkĩoya mwana tũkĩmũtwara ningĩ kũrĩa township Kiambu na tũkĩmũtetera na mwana ũcio agĩtĩkĩrwo acoke cukuru. Okay. Ingawaje ndahotire gũcoka rĩu form 1. Okay. Tondũ rĩu agĩũka rĩu harĩa okire gũtuĩka atĩ nĩ kũingĩra araingĩra rĩ nĩ etĩkĩrwo acokere rĩ Saimo form 1 yakorwo nĩ gũthira ĩrathira. Okay, okay. Tondũ korwo waririkana tũtamu tũu tũrarĩ tũnini mũno twa hĩndĩ ĩyo ya COVID makĩgeria gũkinyĩrana nĩgetha tũtonye nĩgetha tũcoke kĩndũ gĩtagwo rĩu kalenda ya thirikari ya cukuru wega. Ũguo rĩ kairĩtu gaka rĩ rĩu gatiahotire gũcoka kĩrathi kĩrĩa karĩ. Ndiũka nĩ ũrona nĩgetha karĩkanĩrie na arĩa marĩ nao kaingĩre form 2. Rĩu nĩ gũcokera gacokere. Kabindirwo gacokere. Okay, okay. Na ndũkariganĩrwo tũrenda ndĩrenda gũtarĩria kana gũtarĩria mũthikĩrĩria ũhoro wa 1914 ũrĩa ciekire atĩa ũrĩa ciathire. Rĩu rĩ twarĩkanĩra mwana ũyũ aikare korogoco rĩ tũkĩrana Karangũ atĩrĩrĩ ethera mwana cukuru. Nĩguo. Karangũ rĩu. Okay. Na niĩ ngĩethera mwana cukuru. Cukuru ĩrĩa yabataranagia ciringi 9,500. Nĩguo. Tondũ cukuru ĩyo yarĩ a new. Ũguo mwana ũcio rĩu aingĩraga na kila kitu. Okay, okay. Karangũ akĩndũmĩra ciringi 10,000. Ngĩthiĩ thukuru. Nĩguo. Mwana ũcio tũkĩmũgũrĩra kĩrĩa gĩothe kĩendekanaga. Na mwana ũcio akĩjoini cukuru. Nĩguo. Kũndũ gũgwĩtwo Kariobangi. Okay. Cukuru wĩtagwo day shelter. Nĩguo. Nĩwanyita? Na mwana ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe no kuo mwana ũcio athomaga. Okay. Nginya thaa ici tũraria nawe. Nĩguo. Cigĩtigara ciringi ngiri. Rĩu aikaraga gwa cũcũ wao agĩthomagĩra kũu. Araikara rĩu tondũ thukuru wa kũnene ũrĩ o hau. Nĩguo. Ndiũĩ nĩ ũrona? So ũguo mwana ũcio rĩ aikarire cukuru ĩyo na nginya thaa ici tũraria nawe kairĩtu kau no kuo gathomagĩra. Okay. Ona thaa ici tũraria nawe. Na niĩ no niĩ ndĩhaga cukuru. Okay. Nginya ndagĩka ĩrĩkũ? Ĩno. Nginya ndagĩka ĩno. Cigĩtigara ciringi 1,400. Ciringi 1,400 rĩ. Saimo ngĩririkana rĩ na nginya ona mĩtandao ndĩkĩriganagĩrwo nĩ maũndũ rĩ. Yo ĩkoragwo ĩyo nĩ mũno ndĩriganagĩrwo nĩ maũndũ rĩ. Nĩguo. Nĩ atĩ Saimo nĩ kũrĩ ngoro yagĩire Karangũ na akĩrirĩria gũtiga akĩra mami wa Esther nyũmba. Nĩguo. Na Karangũ akĩhothithia mbeca icio. Kwarĩ mũthenya wa Friday nĩ ndirikanaga mũno. Tũgĩthiĩ gũthikana mũthenya wa Tuesday. Na kwarĩ mũthenya wa Friday nĩ ndirikanaga mũno. Okay. Na Karangũ my brother nĩ wega kwaria wega wa mũndũ. Nĩguo. Nĩ ndirikanaga twarĩ kũu na bishop wĩtagwo Bishop nĩ arariganĩra rĩtwa rĩake no oka no ngũkwĩra Bishop wa mami wa Esther. Nĩ arariganĩra rĩtwa rĩake. Okay. Nĩ arĩ kuo mbeca icio ikĩhorithio. Ona niĩ ndarĩ kuo. Na Karangũ akĩra mam mbeca icio ti cia gũthikana. Icio nĩ twarĩkia mathiko. Twarĩkia mathiko we nyũmba ĩno yothe ĩmomorwo na yakwo nyũmba ĩngĩ. Ciarĩ cigana? Ndiamenyire tondũ ciagĩkĩragwo thimũ-inĩ yake. Okay. Ndiamenyire no tũkiuma kuo Karen hĩndĩ ya mamu wa Esther. Okay. Tũkiuma kuo Karen tondũ nĩ kĩndũ gĩagĩthomagwo rĩ ciarĩ kĩndũ 200,000. Okay. Tondũ kũngĩgĩcokerwo ũhoro ũcio ũkĩrĩ ho. Nĩguo. Rĩu no rĩngĩ no korwo nĩ gwagĩũkire ingĩ no nĩ tũkiuma kuo ciarĩ ngiri magana maigana. Merĩ. Na gwĩtuĩka mbeca icio ciakĩre mami wa Esther nyũmba. Okay. Na Karangũ rĩ nĩ mũthuri. Nĩ wega kwaria mũndũ eka wega na nĩ wega kũhe mũndũ ihũa hĩndĩ ĩrĩa ekuo na kũmũgathĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa araigua. Tondũ Karangũ twaikara thĩ erire mamu wa Esther wega akĩmwĩra mbeca icio nĩ cia gwaka nyũmba, cia gwaka nyũmba. Muthenya wa Monday rĩ korwo waririkana nĩ twathiaga kũrĩa Blue Spring Memorial. Nĩguo. Nĩ waririkana? Karangũ akiuga muthenya wa Monday tũgetha mbeca cia mathi cia gũkĩta mathiko na maũndũ marĩa mothe marĩ kuo. Nĩguo. Rĩu rĩ ciringi ici 200,000 kana mbeca iria ciakĩrĩ thimũ-inĩ ĩyo itarahota gũtarĩria ciarĩ cigana, ciacokire gũkorwo ciĩ cigana rĩ, nĩ ciaremire kũrĩkĩrĩria nyũmba. Ũguo twarĩkia gũthikana nyũmba nĩ yambirie gũthiĩ na mbere na gwakwo. No ĩgĩkorwo in the process ũguo tũkĩnina wiki ĩmwe wiki igĩrĩ mbeca igĩkorwo anga nĩ ciathirĩrĩkĩrĩria ciarĩ cia nyũmba. Mamu wa Esther akĩhoya nyũmba ĩyo tondũ nĩ yatigwo ĩna tũmaũndũ tũtigarĩrĩire rĩ, nyũmba ĩyo rĩ korwo no kũhotekeke rĩ, hihi kũngĩgĩtĩkĩka kana angĩgĩtĩkĩrĩka rĩ, no aikĩrĩrio kĩndũ kĩnini nyũmba ĩyo ĩrĩkĩre tũmaũndũ tũrĩa twatigarĩrĩire. Karangũ akĩmũnengera ciringi 70,000 kuma harĩa he 104. Kuma he 104. Tũrutithanie. Ndiũĩ nĩ ũrona cio nĩ ithabu rĩa mũtwe tondũ igũtigara ciringi 34,000. 34,000. Yes, tondũ 10 tũtwarire cukuru, 70 nĩ twaneana irĩkĩrĩrie nyũmba, igĩtigara ciringi 34. 34. Nĩguo. Na maũndũ macio tũtireka mamu wa Esther tũtarĩ nake. Nĩguo. Na Karangũ tũgacokanĩria nake. Ũguo maũndũ mau mothe nĩ maũndũ marekwo ũtheri-inĩ. Ciringi 34,000 rĩ, Karangũ akĩnjĩra mbeca icio thiĩ ũrĩhĩre ciana cukuru. Nĩguo. 30,000? 30,000. Ciringi 4,000 rĩ, thiĩ ũgũrĩre twana irio. Nĩguo. Ngĩthiĩ ngĩka shopping. Ciringi 114,000 igĩthira atĩa? Igĩthira ũguo. Igĩthira ũguo. Nĩguo. Na tũgĩkorwo rĩu ũhoro wa mbeca iria ciuma na Karangũ cash tũtikawarĩrĩria rĩngĩ. Ona ndũrarĩ tũwarĩrĩrie tondũ nĩ ũhoro warĩ mũthi, no nĩ tondũ ũrĩa andũ maroiga na ũrĩa andũ matũraga moragia ciũria na ũrĩa maronire ciana cia Esther ciĩ thĩna-inĩ rĩ, nĩkĩo kĩratũmire njigue no nyende gũtarĩria atĩ mbeca icio ciarĩ na Karangũ 114,000 ciathirĩire ciothe ũguo waigua twacigaya. Rĩu rĩ kwĩ mbeca ingĩ cia thimũ. Cia thimũ. Nĩguo. Na mbeca icio cia thimũ rĩ, mbia icio nĩ mbeca iria itoyo nĩ cigana. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndiamenyire. Wagire kũmenya nĩkĩ? Na ndagire kũmenya nĩ tondũ ndierirwo. Tiwe watũmagĩrwo? Niĩ ti niĩ ndatũmagĩrwo. Niĩ ti niĩ ndatũmagĩrwo tondũ twĩrang'ata na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ngwĩrire kĩndũ gĩtagwo mtandao, warekondi kĩndũ nĩ mũru mũno. Nĩguo. Tondũ ndũngĩhota gũthiĩ kũwongerera, no ũthire ũtharie. Na ũngĩgĩtharia kũrĩa guothe werekondire ũkoiga oro atĩa? Ũkoiga oro ũguo. Twĩ kũrĩa Rang'ata rĩ, namba ĩrĩa gwatuĩkire ĩkĩrwo mbeca cia gũteithia ciana rĩ, ĩrĩa yatuĩkire ĩkĩrwo mbeca cia gũteithia ciana rĩ, namba ĩyo my brother no yahingũrĩte ngurubu. Yarĩ yao tondũ nĩ andũ nĩ makimenyire. Niĩ rĩu niĩ rĩ niĩ ndikũgweta yarĩ yao. Ũguo tiwe watũmĩirwo icio? Niĩ ndirĩ mbeca ta icio ndatũmĩirwo. Na ndwamenyire nĩ cigana? Na ndiamenyire nĩ cigana. Okay. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Na nĩ ngwenda gũkwĩra namba ĩyo. Ĩyo yatũmagĩrwo mbeca twĩ Rang'ata. Nĩyo yahingũrĩte ngurubu. Okay. Ũguo nginya mbia cia ngurubu nĩyo yatũmagĩrwo? Nĩyo yatũmagĩrwo mbeca cia ngurubu. Mbia cia ngurubu nĩ wamenyire ciarĩ cigana? Nĩ ndamenyire. Okay. Tondũ ndarĩ ngurubu-inĩ ĩyo. Okay. Ũguo rĩ, ũguo nĩ kĩndũ icio rĩu nĩ kĩndũ ũrona. Ũguo nĩ kĩndũ niĩ rĩu nĩ ndandĩtwo ngurubu-inĩ ĩyo. In short rĩ, nyambe ngũrie atĩrĩrĩ mũrata. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici ndũrĩ wamenya nĩ mbeca cigana ciatũmĩtwo thimũ-inĩ? Niĩ ndirĩ ndamenya. Nĩkĩ kotoririe kana kwa? Niĩ rĩ, ndioririe tondũ ũrĩa watũmagĩrwo mbeca rĩ, atũmagĩrwo mbeca cia ciana. Okay. Ithe tiguo? Na nĩguo gwatangathirwo Rang'ata andũ othe makĩigua atĩa? Makĩigua ũguo. Ithe tiguo? Nĩwe wabatiĩ kũrehe mbia kana nĩ ndabatiĩ thiĩ ngamwĩtie mbeca? Nĩ abatiĩ gũkũre kuga haha nĩ kwahothwo mbeca cigana ũna. Yes. On the other hand rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũria. Niĩ rĩ, nĩ ndaremirwo nĩ kũmũria. Kũmũria tondũ nĩ kũragĩtũmirwo mbeca rĩ, kana o Karangũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmũrie kũrathiĩ atĩa ũhoro wa mbeca icio ingĩ cia thimũ. Niĩ rĩ, nĩ ndaremirwo nĩ kũmũria. Nĩkĩ? Na ona tũgĩtigana na Karangũ. Karangũ ciugo iria atigire agweta, akĩgaya mbeca icio waigua twagweta. Karangũ aririe kiuga niĩ ndirĩ mbeca ingĩ ndĩ nacio. Mbeca icio ingĩ ibatiĩ ciũrio harĩa iratũmagwo namba-inĩ ĩrĩkũ. Okay, uguo Karangu nĩ augire ũguo. Nĩ oigire ũguo. Ĩĩ. Okay. Nĩ oigire ũguo. Karangu nĩ tũkĩmweherie hau. Karangu ndarĩ hau. Ĩĩ. Na nĩ atigire atũtiga ta bamĩrĩ atĩrĩrĩ, mbia icio ingĩ rĩ, angĩkorwo nĩ mũkũria rĩ, Nĩguo. mũrie harĩa mbeca ciĩkaga atĩa, harĩa mbeca ciatũmagwo. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. No niĩ rĩ, niĩ ndiarũmĩrĩire ndeto ĩyo. Okay. Tondũ no ndakĩonire kwĩna maũndũ ndĩrerorera ndĩ o kũnene. Kwĩ maũndũ ũngĩkorwo ũkĩona me kũnene na wone maũndũ macio wakinyĩrana namo, my brother, nĩ gũgũthũkia megũgũthũkia. No nĩ ũngĩagweta we. Ndikũgweta, ndikũgweta, Eh. tondũ ona thaa ici nĩ ndĩramenya mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera Eh. thaa ici ona Okay, nĩoĩ. warega kũgweta tondũ Ndienda kũgweta mbeca icio rĩtwa. ndũgũcoka ũcione kana Rĩu rĩ, ona ndinaga kũgweta tondũ ndigũcoka gũciona. Ta ũnjĩre kana wacokire gũciona. Niĩ Ũguo ndwacionire. Ndiacionire, tiga gũciona. Ĩ, nakuo. Ona ndiũĩ nĩ cigana. Ehe. Nwanyita Nĩguo. mbeca iria ndĩrakwĩra ingĩtarĩria ũhoro wacio niĩ Na nĩ rĩu ici icio. cia thimũ tondũ rĩu ciakĩhũthirwo nĩ andũ othe nginya arĩa me diaspora na online na kĩ na kĩ rĩ, ndiragĩcirĩrĩria nĩcio ciarĩ nyingĩ ũguo korwo ici ciarĩ 104,000 rĩ. Ona hau hatirĩ hatirĩ gũtinda tũkĩũrĩrĩria, rĩu ĩtagwo nĩ logic, nĩ gĩthũngũ nĩguo Tondũ na gĩtagwo. ndagĩkirie na M-Pesa. Na andũ arĩa marĩ andũ arĩa marĩ online, Eh. arĩa marĩ online meroreire mathiko ma mũtumia ũcio nĩo marĩ aingĩ. Nĩo marĩ aingĩ gũkĩra arĩa maikarĩte thĩ Lang'ata. Na ũmenye ona Lang'ata andũ aingĩ matiathire harĩa nĩ ũndũ Na andũ aingĩ arĩa marĩ Lang'ata nĩ arĩa mahũthĩrire bado M-Pesa. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Ehe. Rĩu rĩ, mbia icio niĩ ndiũĩ mathabu macio kũrĩa mekĩirwo. Na ndũĩ nĩ cigana. Na ndiũĩ nĩ cigana. Ĩĩ. Na my brother, tondũ nĩ wega kwaria rĩ, Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mathiko rĩ, kũndũ guothe, tondũ macio timo marĩ ma mbere rĩ, nĩ kũgĩaga kamĩtĩ. Nĩguo. Na kamĩtĩ ĩyo ĩtongoragia rĩ, ithe tiwe ĩkoragwo na mĩbango yothe ya twĩna ithandũkũ, twĩna irima, twĩna nguo, twĩna ithe tiguo nĩyo ĩkoragwo na mĩbango ĩyo yothe. Ĩĩ. Na yarĩkia rĩ, ĩcokaga ĩgaikara thĩ, kana tiguo? Nĩguo mũkamenya mathiko Ĩkabunja. marahũthĩrire mbeca cigana ũna. Yes, ĩkabunja kamĩtĩ. Nĩguo. Nĩ ĩkoria nĩ kũrĩ thirĩ watigwo gũkũ, aca twagĩtigwo na kĩndũ gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ Ici nĩ ũrona. iria cia ngurubu-inĩ ciratiga. Yes. Ici nĩ cia kaci. Yes. Na ici nĩ iria ciraikirio. Yes. Ĩĩ. In fact, ta rĩu he kĩndũ kĩngĩ, brother, hau na kĩamakirie mũno. Nĩ harĩ my brother wĩho, no ũcio nĩ ngũmũgweta na rĩtwa rĩake, Ĩĩ. tondũ nĩ arĩ ngurubu-inĩ ĩyo Ehe. Na nĩ akoretwo e kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yarĩ gũkũ, Ĩĩ. tondũ gũkũ gwĩ kamĩtĩ yakoragwo gũkũ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, o Na mũthenya. nĩ ndokĩte. Na nĩ wokaga, ona nĩ wokire anga Ĩĩ, maita nĩ ndokĩte mangĩ merĩ ĩĩ, thutha nĩguo. ũcio hwaĩ-inĩ, tiguo? Ĩĩ. Na kamĩtĩ ĩyo yekagĩrwo haha nja. Haha nja. Na nĩ harĩ brother warũgamĩte na niĩ mũno, including na arĩa angĩ othe makĩrũgamĩte na niĩ. Na brother ũcio rĩ, nĩ arĩ thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ĩyo tondũ nĩ mũini. Okay. Na ngurubu ĩyo yahingũrĩtwo ĩgekĩrwo aini na arata a Esther ahunjia, na nĩwe nĩ ũramenya Esther nĩ arĩ na arata aingĩ mũno, na ngurubu ĩyo nĩ yarĩ na andũ aingĩ mũno, na andũ makĩrutĩra mũno, na nĩ ndathimithagia andũ acio, Ĩĩ, nĩguo. tondũ o marutire manyitĩrĩre family ya Esther. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Nĩguo. Na my brother ũcio rĩ, nĩ o twĩ kamĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ erirwo nĩ kamĩtĩ oria atĩrĩrĩ, ngurubu ya aini rĩ, tondũ nĩ manyitanĩte rĩ, o rĩ mahana atĩa na nĩkĩ maranyitĩrĩra nakĩo ũhoro ũyũ. Hĩndĩ ya kwĩra nĩ yarĩ ya arata na andũ ũguo na hunjia, na Esther arĩ na arata aingĩ mũno na aini arĩa twekĩrĩtwo kuo Nĩguo. na arĩa makĩhotire gũkorwo makĩrĩ kuo. Na nĩ kũrĩ mũini ũmwe ũtatĩraga gũkũ warũmanĩrĩire na kamĩtĩ nginya ndagĩka ya Ũkuĩte nĩ mũico. ũkũmũgweta. Ĩĩ, na mũini ũcio rĩ, etagwo Kimaina. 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 Okay. Na nĩo ĩyo mũno. Na mũini ũcio nĩ athire akĩũria, tondũ nĩ erirwo nĩ kamĩtĩ atĩrĩrĩ, we ndũgĩthiĩ ũtũrĩrie kũrĩ aini rĩ, na nĩ magĩcokanagĩrĩra magakorwo mena kaũndũ macokanĩra meka makĩrĩ hamwe rĩ, ndũgĩthiĩ ũtũrĩrie, we nĩwe twatũma. Nĩguo. Ũthiĩ ũtũrĩrie atĩrĩrĩ, aini maratũnyitĩrĩra atĩa. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, tondũ Esther akiuma mũini. In fact, my brother ũcio Kimaina, hĩndĩ ĩrĩa athire kũria, no kũrutwo arutirwo ngurubu-inĩ. No wamũruta. No kũrutwo arutirwo, gũtiakĩ na maadimini. Okay. Ĩni. Oria ũhoro wa Oria, oria, noririe wega ũrĩa mũndũ oragia atĩrĩ, ĩhĩ kũrĩa twĩna kunderu wa maũndũ ĩ rĩu rĩ, kamĩtĩ ĩroria atĩrĩrĩ, aini megũtũnyitĩrĩra atĩa. Ĩĩ. Akĩigua Ndĩrenda nĩ gũkwĩra ikĩnja. atĩrĩrĩ, my brother ũcio nĩ kũrutwo arutirwo. Okay. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ atiga kũmaka. Even today nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ atiga kũmaka. Na my brother korwo ndamwĩta ari angĩaria oro ũguo. Ũcio kimaina. Ĩĩ. Angĩaria oro ũguo. Ĩĩ. Angĩaria oro ũguo ũraigua ngĩaria. Nĩguo. Agĩũka akĩnjĩra niĩ Ebeneza. Ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Nĩguo. Niĩ ndĩroririe ndatũmwo nĩ kamĩtĩ. Ndĩrarutwo ngurubu-inĩ. Ndĩraikio na nja. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ũngĩagĩtindĩra hau? Ndũngĩtindĩra hau. Na ningĩ hĩndĩ wĩna makĩrĩa. Arabu niĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno marakĩngia. Na rĩu no ndĩ na ruo rũrĩa ndakĩrĩ naruo. Very true. Rĩu rĩ, ndũngĩahotire gũtindania na maũndũ. Ndingĩahotire gũtindania na maũndũ macio. Ndindĩre rĩngĩ atĩ ũgĩteng'erania na maũndũ ta macio. Rĩu rĩ, ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, kamĩtĩ yarĩkia rĩ, nĩ ikaraga thĩ. Very true. Ĩkerana twatigwo tuhana atia. Nĩ twatiga thirĩ mũciĩ ũyũ. Mũciĩ ũyũ nĩ twahota kũhingia maũndũ marĩa mothe marekaga atĩa. Na nĩkĩo ũiguaga kwĩragwo atĩ nĩ gũbunja kamĩtĩ. Githĩ tiguo? Kamĩtĩ nĩ yakwa. Rĩu onakorwo nĩ yabunjirwo, rĩu namba ĩrĩa yekĩragwo mbeca ndĩonekanire kamĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ. Na kana hihi mbeca ciakineirwo mwena, ciakineanirwo mwena ũrĩa ũngĩ? Mwena ũrĩkũ? Nĩ hihi rĩngĩ tondũ nĩ wakiuga ciana nĩ ciacokete mwena ũrĩa rĩngĩ no mauge atĩrĩrĩ, kana hihi tokorwo nĩ ciagĩkĩrĩirio kũrĩkia nyũmba ĩrĩa kana rĩu ndiũĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngiuga ndũĩ tondũ nĩ ma ndũĩ. No ndwaiguire ũndũ o wothe. No niĩ ndiaiguire. Ona mamu ndoĩ ũndũ ta ũcio. Rĩu ndiũĩ kana nĩoĩ. Okay. Nona ndingĩmũrutĩra wũira. Okay, okay. No niĩ rĩ, ndireciria hihi. Tondũ nĩ wagĩrĩirwo ũmenye. Tondũ rĩu rĩ, nona nĩ akĩagĩrĩire akĩnjĩre atĩrĩrĩ, namba ĩrĩa rĩ, nĩ arokire na nĩ aranengerire kanyamũ gaka. Ĩĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Arĩ na kĩhoto. Na my brother no ngũkenie mũno, tondũ ona no kwarĩ kamĩtĩ ĩngĩ yabangaga mathiko ma Esther. Kũu? Korogoco nĩ kwarĩ kamĩtĩ yabangaga mathiko ma Esther. Na nĩ macemanagia mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanagio. Ta ũrĩa gwakuo na mũndũ nĩ wa Nairobi na kwao nĩ Mũrang'a rĩ, ĩgũtigĩa na kamĩtĩ igĩrĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na ngĩaria ndeto ĩyo rĩ, ndiramĩaria brother atĩ anga ndĩ na guoya, tondũ niĩ nĩ niĩ mũheani, nĩ niĩ mũneani permit ya gũthiĩ kwambĩrĩria kamĩtĩ Kamĩtĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ ririkane Esther ahurũkire gũkũ Kiambu. Ĩĩ, nĩguo. Ũguo marũa ma cibũ mangĩoimire kũ? No maumire gũkũ. Moimire gũkũ. Niĩ nĩ ndamagĩrire haha Ndumberi. Okay. Na nĩ thimũ ndahũrĩrwo. Nderwo ũthiĩ ũtwĩtĩrie tũmarũa ĩ. Nĩguo. Tondũ ona gũkũ rĩ, nĩ kũratuĩkire nĩ gũkũgĩa na kamĩtĩ. Nĩguo. Na mĩcemanio na maomboreci. Na Esther kũu tikuo agĩciarĩirwo. Ĩĩ, nĩguo. Ũguo rĩu rĩ, Korogoco we nĩ ndĩreciria no kwarĩ na andũ aingĩ tondũ kũu nĩkuo kijiji Nĩkuo kijiji. kĩrĩa Esther aciarĩirwo. Ĩĩ, nĩguo. Andũ arĩa moĩ Esther, family ya Patrick John ndĩkĩrĩ nene mũno. Ĩĩ, nĩguo. Macemanagia kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Na ndirĩ na thĩna ũhoro-inĩ ũcio, tondũ ona rũgano rũu rwa kamĩtĩ ĩyo, ona ruo niĩ ndiũĩ. Ala, hatirĩ, nĩ rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ. Kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio kana kwĩna ũndũ o wothe hihi ũrabatara kamĩtĩ rĩ, kana nĩ kamĩtĩ ĩ gĩcagi rĩ, na nĩguo ndanona rĩ, tondũ ona gũkũ kwanagĩkwo kamĩtĩ Nairobi ũkaigua kamĩtĩ ĩ gĩcagi na ĩngĩ ĩ gũkũ. Mĩcemanio, mũcemanio ũrĩa wathira, na kaingĩ ũkoraga mĩcemanio okorwo nĩ Thursday, gũkũ na kũrĩa wathira, gũkũ rĩ, nĩ twarogota mbia cigana ũna, nakuo gũkũ nĩ twarogota cigana ũna, nĩkĩĩ gĩtarĩhĩtwo? Ithuĩ tũgũteithĩrĩria hana. Yes. Nona, acio makerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ rutai wĩra wa kũu gĩcagi, komborai ũguo nona. Niĩ my brother, na ndĩraria ũguo ta ũrĩa Yawe, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, arĩ mũira. Nĩguo. Niĩ ndirĩ ũndũ ona ũmwe ndamenyire. Niĩ ndiũĩ kũu kwarogotirwo kĩ, ona ndiũĩ mũcemanio wathiaga atĩa, ona ndiũĩ wabangagĩra kĩ. Nĩguo. Tondũ niĩ nginya ngari ĩrĩa yakuire mami wa Esther. Nĩ maũndũ mangĩ no maũndũ me ruo rũingĩ mũno. Ngari ĩrĩa yamũkuire ũguo ĩkĩmũgĩra Korogoco, ĩkĩmũrehe Kiambu mocarĩ, ĩgĩcoka ĩkĩmũtwara Lang'ata, na ĩkĩmũruta Lang'ata ĩkĩmũcokia mũciĩ na family ya Esther. Ngari ĩyo nĩ niĩ ndaneanĩte. Okay. Niĩ. Ti kũrĩhwo yarĩhirwo nĩwe waneanire? Niĩ ngari ĩyo nĩ niĩ ndacugurikĩire. In fact nĩ ya mũthuri mũrata wakwa wetagwo Ithe wa Bati. Na ngari ĩyo oimire maĩ mahiũ 7 seater. Anjũririe ũkwenda ngagũteithĩrĩria ha. Na kuo kũrĩa ngĩhũrĩrwo thimũ. Na no thimũ ndahũrĩrwo. Nĩguo. Nderwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrenda ngari. Ĩno amĩa ndetĩtio nginya mbeca cia mbathi. Nũ ũrakũhũrĩra hĩndĩ ĩyo? Ĩ atumia na andũ me kũu kamĩtĩ-inĩ. Na nĩ yake kamĩtĩ? Niĩ ndiũĩ. Ngiuga niĩ mũndũ ũrĩa ngũcugurikĩra ũrĩa egũthiĩ mathiko. Na acokio nginya hau. No mami wa Esther. Rĩu nĩ atumia aya metagia mbathi ya kũmakua. Ĩni. Nĩ rĩu gũkũ kuonekanaga gũkũ rĩu gũkũ rĩu gũkũ nĩkuo mbeca ciothe irĩ na maũndũ mothe monekanaga me gũkũ. Niĩ rĩu my brother na ndĩraria ũguo na ithe wa Bati nĩ mũira, nĩ mũthuri wa kanitha witũ, mũndũ nyendete mũno wanarũgama na niĩ mũno. Mũthuri ũcio oimire maĩ mahiũ agĩũka athiĩte nginya Korogoco agĩkua mam na famĩlĩ yake yarĩ 7 seater, akĩmareha Kiambu nĩho mwĩrĩ warĩ, ĩgĩcoka ĩkĩmatwara Lang'ata, agĩcoka agĩtigania macokia na akĩnjĩra mam nĩndatigania atĩa. Inyuĩ mwakuirwo nĩkĩ? Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twagĩkuirwo nĩ ngari iria ciagĩtũkuire tondũ kamĩtĩ gũkũ rĩ nĩ yagĩbangire tũgũkuo, na kwĩna andũ merutĩire mũno, Wainaina wa Njango ũrĩa ũrarũgamaga gũkũ gavana, warikana atũhete ngari ciake hakuhĩ ciothe. Kwarĩ na andũ nĩ merutĩire. Niĩ na gũkũ ndikuga andũ matierutĩire, na nĩ marũgamire na ithuĩ piũ. Ona mbathi ciarĩ haha iria ciakuaga andũ, na andũ makĩrutĩra, na mathiko mũndũ ti kũrĩhwo arĩhagĩrwo, nĩ kwĩrĩha erĩhagĩra, kana tiguo gũthiaga. Rĩu rĩ so maũndũ mau mothe rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ my brother ndirĩ gĩikaro ndaikarire thĩ na namba ĩyo yekĩrirwo mbia, na ndirĩ gĩikaro ndaikarire thĩ na famĩlĩ atĩ kamĩtĩ na kũrĩa yekire ona nona, na ũndũ ũcio ndiatindire ngĩũrũmĩrĩra. Na ũndũ ũcio niĩ ndwangire tondũ nĩndonire ngũteng'erania naguo ũthũkie meciria. Nduka nĩ ũrona ũguo niĩ ndambindirwo gũikara o mũtũrĩre ũrĩa wacokire kũngora haha njikarĩte. Na we nĩ wokire haha ũkĩngora na twana njikarĩte o ha. Ciana iria ndĩraikarire nacio nginya ndagĩka ya mũthia, no ndĩracokire kũigua ciana nĩ ndate. Na rĩu hau nĩho ũhoro ũrarĩ. Na hau rĩu nĩho ũhoro ũkoretwo ũrĩ. Tondũ niĩ rĩ ndĩgũtũmĩrwo screenshot cigana ũna na ngahũrĩrwo thimũ, ndiakwĩra nĩ hũrĩrwo thimũ cigana ũna. Nĩ njũĩ no ũhũrĩrwo tondũ nĩ warĩ gũkũ Simon. Ona tiga nĩ gũka wokĩte gũkũ. Niĩ Simon ndiendaga kwaria ndeto icio. Na nĩ ũranjĩrĩte mũno ũguo. Tiga nĩ ũrĩa warĩ gũkũ na nĩ warũmanĩrĩire na ithuĩ mũno. Niĩ Simon ndirendaga gũcokera ndeto ĩyo kana ndinde ngĩmĩaria tondũ niĩ ti campaign ndĩreka. Ona ĩrĩkũ. Screenshot ya mbere. Ona. Ĩrakĩaria ũhoro ũcio. Niĩ wĩ mbica-inĩ ĩtagwo Esther Gĩthii Wanjikũ na nĩ ahurũkire. Rĩu andũ nyonete maũndũ ta maya na rĩngĩ mũndũ ũngĩonete maũndũ ta maya rĩ nĩ agũkorwo e very concerned. Na he ĩngĩ haha, the story that is trending about Esther Gĩthii the husband that he chased. Kwanza kũratuĩka we nĩ kũingata waingatire ciana icio. Nona? Ũkĩingata ciana icio thutha wa gĩkuũ kĩa mamu wao, no rĩu ũyũ nĩ gũgũtetera aragũtetera tondũ arauga is totally lies. Andũ nĩ marakũruma mũno na nĩ ũkoretwo ũkĩmarĩhĩra thukuru. Rĩu ndĩrathoma, ndĩra translate message ĩno na Gĩkũyũ. Na nĩ ũkoretwo ũkĩmarĩhĩra thukuru, ona gũtuĩka we tiwe ithe wa ciana icio, tiwe biological dad. Nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ nĩ wendete nyina mũno makĩria. Ndĩra translate message ĩno. Nĩ wĩikaraga na sister, he even stays with the daughter of Esther or Esther's sister. He mwarĩ wa nyina na Esther ũikaraga na mwana wake? Ĩni, ona akĩrĩ hĩndĩ aingĩra haha. Oja, kau kauma thukuru? Acio maingĩra haha magĩtonya gũkũ. Ũcio nĩ aretaga Esther tata? Ĩni, akĩrĩ gũkũ nyũmba ĩno. Akĩrĩ hĩndĩ maingĩra ona uniform. Ĩthĩ nduona tũirĩtu twatonya haha twĩrĩ. Haiya, haiya, haiya. Ona ndikũkĩmĩkĩria hau. Rĩu tiga rũciũ thaa ici nĩ hĩndĩ maingĩra. Na no tondũ me gũkũ rĩ, no megũka haha. Ũcio na ti ũndũ atĩ wĩ kũnene. Ona nĩ maramici mũno kwaria orona tondũ mararigwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gũthiĩte. Haya rĩu rĩ, tũcoke haha tondũ no akĩrega kũgweta namba ĩno. Namba ĩyo nĩ ũĩ ĩyo. Ĩyo nĩ ũĩ ĩyo. No ihinda rĩakinya no ũgakĩgweta. Ihinda rĩngĩgakinya rĩ, nĩ ngagweta. Nĩguo. Okay. Na tondũ ti ũndũ wakĩrĩ hitho-inĩ rĩ. Na no ti ũndũ wekagĩrwo hitho-inĩ. No rĩu thaa ici rĩ, rĩu no ndingĩhota gũtaria. Nĩkĩo itakuonaga hena thĩna. Na niĩ rĩu tondũ rĩu ũhoro ũcio rĩu ndirĩ na ũira waguo atĩ nĩ mbeca cigana cionekanire. Na ona tũtikuga nĩ kũrĩa ciarĩirwo. Na niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩa ciarĩirwo. Ndiũĩ kana ũrona. Na ndiũĩ kana nĩ cianeanirwo kana itianeanirwo. Rĩu ndiũĩ. Rĩu hau ndĩraria ndĩ mũndũ ũtoĩ. Na nĩ ma ndiũĩ. Na no amenye ta rĩu ngwĩre my brother. Na nĩ njugaga ũguo na noguo ngũgũcokerera. Nĩ akorwo mbeca icio cianeanirwo na ndũmĩrwo message. Ĩ tondũ ciakĩrĩ thimũ-inĩ nĩ mbeca cia gũtransfer. Njĩrwo atĩrĩrĩ, mbia rĩ nĩ ndatũma kũna. Ingĩraria ũguo. Kana hũrĩrwo thimũ njĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ thimũ-inĩ rĩ, twena ciringi twekona nona rĩ, twatigire mbeca cigana ũna ĩ, rĩu na nĩ ndanengerana. Ingĩraria ũguo. No rĩu ndĩraria tondũ ndirĩ thimũ ona ĩmwe ndĩtona. No problem. Niĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, tũtige gũtua cira. Ona ndituĩte cira. Na Tuge hihi uria wagitumirwo ri kana uria wakiri concerned na icio ciatumirwo ri tutikiũĩ mĩbango yake tutiũĩ na tukiuge no ko hihi ihinda rĩagĩkinya nĩ agagĩgwetha no gũkorwo hihi no gũkorwo nĩ akanjetha na no ko nĩ agĩciragia meciria mega agĩciria aigithie ciciarane kana nĩ rĩu ũcio rĩu ũngĩrĩ ũndũ ũngĩ na rĩu rĩ nĩ mũndũ nĩ akĩraga mũndũ very true tiguo nĩguo rĩu rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire njũke haha niĩ ona by the way cira ũcio wothe rĩu niĩ ndiraũĩ ũhoro wa mbeca icio ndiroĩ ona hanini ũrĩa gwathire na mbere na wakĩka wega nĩ gũtarĩria kĩrĩa gĩatũma ndarĩrie hau ngũcokerere nĩ tondũ ona nĩ ndĩraiguire ciana cia Esther irarĩra thĩna korogoco na nĩ gũtuĩkaga nĩ warĩire mbeca na nĩ gũtuĩkaga ciana icio nĩ ciarutĩirwo mbeca na ti gũtuĩka tondũ kũu ti gũtuĩka nĩ ciarutĩirwo in fact watu walijitolea andũ nĩ merutĩire brother nĩguo andũ nĩ merutĩire totally na ndũgathake we ona ndiũĩ andũ acio tũngĩmacokeria ngatho atĩa andũ acio marute mbeca nginya cia gwaka nĩguo ndika nĩ ũrona nĩ merutĩire nĩ wega kwaria cia kũhurũkia andũ acio o acio macoke marute mbeca cia mathiko ma Esther mahũthĩrire 450 ngiri magana mau ma 50 nduka nĩ ũrona na ti inyuĩ mwacokire mũhuko na ti ithuĩ nĩ andũ acio matũnyitĩrĩire andũ acio a wendi mwega kanitha arata na andũ acio othe makoragwo online onawe Simon no wahũthĩkire mũno tondũ kũrĩ arata aku we onawe manyitagĩrĩra individual nduka nĩ ũrona rĩu rĩ andũ acio macoke oho marute mbeca cia gũthomithia ciana nĩ merutĩire na njĩra nene mũno mũndũ ũcio agĩbatiĩ kwĩrwo mathabu ona akorwo ndaroria nĩ ma nĩ abatiĩ kwĩrwo na nĩ abatiĩ kwĩrwo ma nĩguo ithe ndikĩonaga ona ta rĩu twacangithia mbeca ũguo mũingĩ-inĩ nĩ ũcoka ũkarũgama ũkoiga indo icio ironekire kiri ũũ no kana tiguo ta rĩu rĩ ta rĩu my brother tondũ nĩ wega kwaria rĩ na we warĩ kuo rĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ atĩ tũgũtigĩrĩra twathiĩ nginya cukuru niguo kwagweteirwo Lang'ata tũgũtigĩrĩra ciana ici twatigĩrĩra nginya thukuru nĩ tweka atĩa twarĩha tiga ta kũrĩha nĩ twathiĩ thukuru ndĩrenda gũkwĩra na ma ndonire mũndũ wa kũnjĩra kũnjũria ciana ithomagĩra kũ ndonire mũndũ wa kũnjũria kũrĩa ciana ithomagĩra ndũrĩ wona ndirĩ ndona niĩ tiga Karangũ twaciaire nake ũhoro wa Jane ũhoro wa thukuru na Karangũ nĩ ma ndangĩagĩtindire agĩcoka tondũ mbia ciake nĩ agĩa nĩ ciĩka atĩa nĩguo niĩ ndionire mũndũ wa gũka kũnjũria atĩrĩrĩ mbeca rĩ tũrathiĩ kũrĩha thukuru ĩrĩkũ anyway reke twambe tume hau nĩ tũgũcoka hau na ũhoro ũrĩa rĩu andũ marakĩendaga kũmenya mũno kana marenda kũigua mũno rĩ nĩ ũyũ nĩ waingata ciana rĩu rĩ handũ hau hahana atĩa niĩ rĩ niĩ ndakwĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa na Esther ndakĩigire ona akuĩte nĩguo nĩwona ona atarĩ muoyo nĩ ndatigirwo ndũgamĩte na kĩrĩkanĩro gitũ na mũtumia ũcio nĩguo na ngĩaria ũguo roho wa Esther nĩ mũira nĩguo harĩa ũkomete ũguo tondũ niĩ ndirĩ ndera mwana oime na ngĩti ĩno eke atĩa athiĩ na ngĩaria ũguo ithe witũ nĩ mũira nĩguo na ndakwĩra Esther nĩoĩ nĩ andũ mathondekaga atĩ mũndũ akua nĩ kũrora andũ arĩa athingu ti kũra moraga andũ athingu makua ti kũra moraga na in fact nĩ metĩkĩrĩtio kuona kũrĩa moimire nĩwona kĩgĩko gĩkĩ gĩothe ũrona kĩrathiũrũkania gũkũ mũtumia ũcio nĩ arona na ndĩrakwĩra ũguo through maandĩko marĩa manyũmagĩrĩria kĩngĩcoka ngĩona maroho ma andũ arĩa manarengwo mũtwe ngĩona macoka muoyo na makĩambia kũũria nĩ nginya rĩ tũkũrĩhĩrio thakame itũ kũrĩ andũ arĩa matũnyariraga kũrĩa thĩ maroho macio nĩ monaga kũrĩa moimire we nĩwe ũtetĩkĩrĩtio kuona na kũu gũthiagwo no we na gũkũ thutha nĩ arona na maundu maya mothe ndĩraria niĩ ndiraria ndĩna guoya aca na ndakwĩra kairĩtu gaka getagwo Jane Esther nĩoĩ ndagatigĩte kũndũ kũrĩkũ gũkũ we nĩoĩ ũguo ũguo rũgano rwa gũcokia mwana ũcio na kũrĩ ithuĩ rĩu nĩ rwitũ nĩ wamũcokia na gũkũ ĩni mwana ũcio ndakĩmũcokia tondũ rĩu twatiga twamwethera thukuru Kariobangi aikaraga na cũcũ wao na twaikara kĩrĩko ũrĩa andũ maikaraga thĩ makarĩkanĩra atĩ mwana ũreke athomagĩre gũkũ tondũ kana gaka nĩ kanini nĩ gegũkũgia mũno ũgĩthiĩ mĩhang'o ya yaku ngĩthiĩ mĩhang'o yakwa na niĩ mwana ũcio my brother ona ngwĩciria nyĩmbo ciakwa ciothe we nĩ ũboraga nyĩmbo ciakwa ithe tiguo ndirĩ rwĩmbo ona rũmwe kuma hĩndĩ ĩyo ndĩ ndaina ciana icio tũtarĩ nacio nginya album ĩrĩa ndĩrarutire na mĩeri ta ĩtatũ ciothe ikĩ dance kairĩtu kau ndĩrandĩkagĩraga every Friday kakagĩra korogoco hwaĩ-inĩ Friday ũyũ gakagĩra niĩ ngari ĩno yakwa maguta marĩa ndanacina ngĩgĩra mwana ũcio rĩ ogetha mwana ũcio eigue Nĩguo. Eigue atĩrĩrĩ ena ciana iria ingĩ na eigue arĩ o kuo. Ngathiĩ ngamũgĩra hwaĩ-inĩ Friday, tũkarara gũkũ Friday, tũgacoka tũgathiĩ gĩthomo Sambathi, tũkainũka hwaĩ-inĩ tũgoka tũkarara. Sunday ningĩ ngoya mwana Ũkamũcokia. ngamũtwara. Hĩndĩ ĩrĩa ndahĩngĩcĩka, ciana ici ciakwa nĩ igũkwĩra ndĩna anake agima gũkũ, ngambĩra Njũgũna hebu shikai 200 ama 300 ngũthũka korogoco thiĩ ũgĩre kairĩtu kau gaitũ gakorwo kena ithuĩ wike Weekend. Weekend cukuru ciahingwo rĩ, the same same same, ngeka oro ũguo. Nĩguo. In fact ona ta rĩu tamu ĩno ĩrahingũrirwo cukuru Monday, ĩndĩ yahingũrwo Monday ĩrathirire. Nĩguo. Nĩwona mwana ũcio araikarĩte gũkũ tamu ĩyo yothe. Nĩguo. Na no ngũkenie mũno, cũcũ wao nĩwe wamũrehete kanitha-inĩ mahinga cukuru Nĩguo. Kũrĩa Gĩthũrai kũrĩa tũthiaga kanitha. So kairĩtu kau ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, kona akorwo garatũraga korogoco rĩ, na nĩkuo gakoretwo gagĩthomera rĩ, niĩ nĩ niĩ mwana ũcio nguo, nĩ niĩ mwana ũcio thukuru, na nĩ mwana ũcio maũndũ mothe tiga gũkĩrĩa nĩ egũkĩrĩa kĩrĩa kĩrarugwo korogo. Korogoco. Tondũ nakuo gũkĩna ciana ingĩ nĩ egũkĩrĩa nakũu, na nĩ andĩ nona gũkũ rĩ magakĩrĩa nakũ, Na gũkũ. Magakĩrĩa na gũkũ. No ũndũ wothe wakĩrũka thukuru atĩ nĩ nguo, kaũndũ gothe karitũha ũguo Nĩguo. nĩ niĩ na kũringĩrĩrio tondũ nĩ mwana ndĩrarera tarĩ wa Waku. Tarĩ wakwa, na ndiarĩ na thĩna ũguo, na ti nĩ wa mbere kũhikia mũtumia atĩ ena ciana. Nĩguo. Nĩ ti nĩ mũthuri wa mbere kũrera ciana itarĩ ciake, kana tiguo? Nĩguo, nĩguo. Mau nĩ maũndũ marĩa athuri makoragwo mena mo. Ũngĩhikia mũtumia ĩti ũkĩende ng'ombe na wende kamũkwa. Very true. Rĩu ũguo niĩ ndiĩkaga ũguo tondũ atĩ nĩ ndĩraringĩrĩrio, ndekaga ũguo nĩ tondũ wa wendo witũ na mũtumia ũrĩkũ, na mũtumia ũcio. Kairĩtu gaka getagwo Sara rĩ, gatirĩ kathiĩ korogoco gũikara. Okay. Na mwana ũcio Rĩu aikarire nĩ kairĩtu karĩa first born wa Esther. Karĩa gakũrũ. Karĩa ũronire kaina rwĩmbo atĩrĩrĩ nĩ harĩ wanyendire. Ĩndũ na rwĩmbo rũu Rwega mũno. Na niĩ rĩ, o niĩ mũru kana Karĩ mwega. hĩndĩ ĩno mũroka Sahara gwĩka atĩ? Ĩni shooting. Okay. Shooting ĩyo twamĩkĩra Sahara ĩrĩ tiguo. O niĩ mũru rĩ, ĩ tondũ ndĩ mũru, nĩ ndĩrakĩanĩkirwo ndĩ mũru, nĩ ndarekereria ciana rĩ, o niĩ ngũnyita kairĩtu gaka ngakĩra tondũ wĩini wa mamu wanyu nĩ warĩ mwega, mamu wanyu nĩ ahetwo gĩtĩo na kwĩna nyĩmbo cia no nyende niĩ ona we ndĩrakĩririkana ũkĩnjũria ũrĩa tũngĩũkĩria YouTube ya mũndũ wĩtagwo Esther tũmĩ transfer ĩtuĩke ya kairĩtu gaka. Ĩhĩ. Tũtirĩ nawe tũkĩaria Nĩguo, ndeto ĩyo. nĩguo. Ĩ. Ithe tiguo? Very true. Ithe tiguo? Kairĩtu gaka rĩ, koe YouTube ĩrĩkũ? Nĩguo. Ĩyo tondũ rĩu rĩ niĩ ndigĩkorwo ndĩkuo na tũranagie nawe na maũndũ macio mothe. Ĩ, nĩguo. Niĩ ndanyita mwana ndatwara studio. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ Ona ũrona. ndĩrakĩririkana tũikarĩte haha ũkĩnjĩra ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩbuata skiza Yes. cia nyĩmbo icio nĩguo ciana ici ikorwo igĩteithĩka. Yes. Nĩwaririkana twĩ haha? Yes. Ĩhĩ. Na ngĩaga njĩra tondũ gwĩ skiza itamenyekaga ciathire nakũ cia gĩthithi, kwĩna andũ iteithagia o tũtũranagie tuonagie ta rwĩmbo ta rũrũ rĩu ũguo tũthondeke kachano ka mwana ũyũ. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrona maũndũ macio mothe rĩ, ndĩreka ciana icio ciĩkũ? Ciĩ gũkũ. Ciana icio ciĩ gũkũ. Nĩguo. Na niĩ Sara ti atĩ nĩ mũirĩtu atĩ tũrĩ ũthũ, nĩ kairĩtu ona karũgaga ũrĩa kairĩtu kangĩrũgĩrĩra baba wao. Sara gakoragwo kũ rĩu? Rĩu rĩ, rũgano rwa Sara rũhana atĩrĩrĩ, Sara mamu wao wa pasi rĩ, Sara nĩ agiĩkire mũno. Okay. Na Tondũ mwana nĩ mũirĩtu ũcio mũgima. Mwana ũcio nĩ agũire akĩgĩa na mũrimũ wa kũgũa. Ĩĩ, nĩ ndaririkana. Ona twĩ Nĩwaririkana? kũrĩa nĩkatiagũa. Ona kũrĩa. Twĩ mathiko. Mwana ũcio nĩ agũire mũno, ũndũ wamũtindĩkĩrĩirie gĩthomo gĩake gĩa secondary, eh? Gĩgĩkorwo nĩ kĩamũtica mũno. Nĩguo. Na mwana ũcio, my brother, nĩ ndathiũrũrũkire nake mũno Nĩguo. Nginya ndakinyire handũ ngakorwo rĩu ndindaga nake ngari-inĩ tondũ ciana ici ingĩ ciothe nĩ ithire mĩhang'o yacio na ndendwo nyumagare. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩũrona na ndũramenya mwana ũcio ekũgwa thaa cigana. Na ithe nĩ hĩndĩ gũkũ kwarĩ na kĩrĩa kagwĩte ũhũragĩrwo thimũ Ĩni. ũkaugaga wambire gũthiĩ kũhang'ĩra mwana. Ĩni, ĩni. Ndakĩririkana. Ndona Ĩĩ. mwana ũcio atũraga agũaga na ndũngĩmenya arĩgwa rĩ. Na ndeto yothe ndĩraria family ya Esther ti atĩ matiramemenya na ti atĩ tũtiateithanagia. Nĩ wega kwaria, ti atĩ tũtieranaga mwana ũyũ na tũkerana reke tweterere mwathani nĩ warĩũka. Niĩ ta hĩndĩ ĩmwe, my brother, ndigũkũhenia, ndirikanaga ndoimĩte Kayore gũcerera mũthuri mũrata wakwa pastor wĩ Kayore. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ mwana ũcio wakwa akĩnyitwo nĩ kĩũndũ twĩ ngari-inĩ na twĩ nake ngari-inĩ ithuerĩ akĩng'ang'athara. Ĩhĩ. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Akĩng'ang'athara. Ĩhĩ. Nĩguo. Akĩng'ang'athara na ndĩratwarithia ngari. Nĩguo. Na mwĩ nake haha. Na twĩ nake haha. Ndakwĩra niĩ stress iria ndarĩ nacio ona ndiũĩ. Nĩguo. Ũratwarithia ngari ũnyitĩte mwana, mwana no kũng'ang'athara, no ndona ndũramenya nĩ atĩa na nĩ ũtukũ. Ngiumĩra Thika Road, agwĩrĩire harĩa Allsops, ngĩũka kumĩra ũguo Thika Road. Oye. No ithe witũ nĩ andeithirie akĩhe kibali tondũ nĩ njugaga nĩ hinya ndaheirwo nginya nda paniki tondũ mwana agamba kĩũndũ acoka ng'ang'athara oro rĩmwe ndarigwo rĩu nĩ atĩa na ndĩ highway. Nĩ ndakĩhotire gũ control ngai na guoko kũmwe ndĩmũnyitĩte ũguo ũguo na rĩu ndamũhinyithania ũguo ĩ tondũ bado ona nĩ areikia nĩ areikia nĩ ũrona ngĩgĩũka ũguo ngĩũka ngĩrũgama handũ betũrũ-inĩ ona ndarũgama betũrũ-inĩ nĩ mambire kũrigwo atĩrĩ ũyũ mũthuri na mwana wa mũirĩtu rĩ na mwana nĩ ang'ang'atharire karĩ atĩa kũrathiĩ ngĩkĩamba ngĩkĩmera rĩu tũgĩkĩmũhurutĩra ũguo hĩndĩ ona no ũmake mũno tondũ nĩguo nĩ mwana wa mũirĩtu ĩni na ndĩ wiki ndĩ wiki na ndakwĩra gũkwĩra mwana ũcio oka gũkũ na nĩguo agwĩrĩire all sorts. Mwambire kũrũgama hau twambire kũrũgama betũrũ-inĩ na ndokĩrire ĩhĩ rĩu ndambindirwo njoithio nĩ andũ betũrũ-inĩ ndĩmũkomie gĩtĩ gĩa thutha ndukanĩrwo ndarũgamĩre betũrũ-inĩ hoya ũteithio nona ndĩmũkomie gĩtĩ gĩa thutha nona tũgĩũka ciana ciakwa nĩ ciamenyerete rĩu kũmuoya na andũ na kĩ tũgĩũka tũkĩmuoya agĩingĩra nyũmba na agĩcoka agĩũkĩra we onagwa rĩ okĩrire gũkũ nyũmba ĩĩ thutha wa ndagĩka ta thate rĩu twakinyĩte gũkũ ũtarĩ icio ciothe cia kuma kũrĩa na gũcoka gũkinya gũkũ rĩu rĩ ndiakĩrĩ na thĩna tondũ rĩu no ndagĩetagĩrĩra mwana no ndarĩ na thĩna ũyũ na thĩna ũyũ wokire mamu wao akĩhurũka ũguo nĩ ndetagĩrĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ wakwa no ageka atĩa mwana ũyũ wakwa no arĩũkĩra na ndiarĩ na thĩna ũhoro-inĩ ũcio o njetereire ithe witũ ngwenda gũkũrehe ngwĩre atĩ mwana ũcio nĩ athire gĩthomo gĩkĩmũrema na airĩtu aya angĩ wona kairĩtu kau ka Njeri ga sister ya Esther kairĩtu kau nako gakoretwo goka gũthomera gũkũ gakĩjoin form 1 kajoinĩire gũkũ no nĩ ndagatwarire cukuru twĩna mamu wa Esther hĩndĩ ĩyo twĩna Esther tondũ mami wao akoretwo nake nĩona wĩra Saudi Arabia. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ũguo kairĩtu kau gatigwo gwĩ tatawe na tũgĩkahang'ĩra gakĩona cukuru na makĩingĩra tũirĩtu tũtũ tũngĩ. Rĩu Sara wakwa rĩ we nĩ atigĩrĩirwo mathomo-inĩ mathomo eko arathiĩ atigĩrĩirwo arathiĩ atigĩrĩirwo arathiĩ atigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa mũrimũ nĩ ũndũ wa mũrimũ rĩu mwana ũyũ rĩ rĩu harĩa rĩu acokire gũkĩra back to normal rĩ atĩ rĩu no ahote gũthiĩ thukuru rĩ agĩkorwo gĩthomo nĩ kĩmũhĩtũkire mũno. Kĩmũhĩtũkire mũno rĩu ona athiĩ cukuru ndarĩ kĩndũ aranyita arabu ririkane tamu na harĩa nĩ hĩndĩ ya cukuru ĩgũteng'eragio mũno tondũ tũtamu tũtũ nĩ tũnini nĩgetha thirikari ĩgerie kũrikaba gĩthomo gĩa 2020 kĩrĩa kĩorĩte hĩndĩ ya COVID. So rĩu rĩ mũirĩtu wakwa gĩthomo nĩ kĩamũremire na ngĩona nama nĩ kĩamũrema oro nani na rĩu mũraikara onake gũkũ ona ndarĩ aroima. Na ngĩoya bamĩrĩ ngĩmuoya ngĩmwĩkĩra ngari tũgĩthiĩ Korogoco tũkĩaria na cũcũ na bamĩrĩ yothe ona guka wao mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Danieli ona akiuga mwana ũcio nĩ atige kũringĩrĩrio cukuru tondũ rĩu angĩkorwo rĩu aikara ũguo rĩu njata yake no gũkorwo na gũkũ mbere kwĩna ũndũ ũngĩ thengio na mwana ũcio tũkĩhorera ngĩcoka ona mwana gũkũ twakĩaria ta bamĩrĩ ndiĩ ndeka ũndũ ndĩ wika nake mwana mwaria nake uga atĩa rĩu rĩ onake rĩu ona no ũremirwo nĩ cukuru nĩwe ũremirwo nĩwe nĩwe ũremirwo na nĩgetha tũthiĩ nĩ aringĩrĩirio mũno ona boys ici ciakwa ng'ima tondũ ndĩna anake makĩrĩkĩtie form 4 ndona nĩ ũretwo nginya guka ĩĩ nĩ ndĩretwo guka brother na mũthuri I mean mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ageririe kwarĩrio nginya nĩ ciana ici ciakwa aya agima makakimwira Sara, sister, si ujaribu hata ufanye tu hata kama umalize ufanye upate certificate ya form 4. Nona no rĩu rĩ gũkĩrema twamwarĩirie ũrĩa andũ maragĩria mũndũ na wendo gũkĩrema na tũtingĩagĩteire mwana tondũ atĩ thukuru nĩ yakĩrema aca twaikarire onake. Niĩ my brother rĩ nĩ twacokire tũkĩrana atĩrĩrĩ na cũcũ wa Sara mamu wa Esther rĩu kairĩtu gaka gaitũ rĩ nĩ ndĩraririe nako ĩ na nĩ karanjĩrire atĩrĩrĩ no kende gakothi nĩ ndĩrakoririe gakothi karĩa kangĩenda rĩu rĩ gakĩnjũria atĩrĩrĩ akĩnjũria nĩ kothi ĩrĩkũ ngĩkĩmwĩra kothi ĩrĩa mwana ũyũ arerirĩirie gwĩka rĩ nĩ kothi ya ĩtagwo beauty and therapy. Ndiũĩ kana nĩ ũrona na nĩ kendete wĩra ũcio mũno Sara kawĩra kau nĩ kakendete mũno nĩ karutaga nginya ge kairĩtu kanini. Rĩu rĩ tũgĩkĩona hatikĩrĩ ũndũ tũgũgĩka mwana ũcio tũkũmũtonyia kothi ĩrĩkũ kothi ĩyo na tũgĩthiĩ hĩndĩ ĩmwe Korogoco twĩna cũcũ mamu cũcũ wa Sara na tũgĩetha thukuru kũu Korogoco kũrĩa Kariobangi na tũkĩona handũ tũngĩatwarire kairĩtu kau na hĩndĩ ĩyo rĩ ndakĩrĩ gatwarwo kũu gaikare gwa cũcũ wao gathomagĩre cukuru ĩrĩkũ gathomagĩre cukuru ĩyo no niĩ ndainũka rĩ ngĩona thukuru ĩyo niĩ ndinamĩenda. Na ti kũmena ndamena thukuru, ngĩigua no nyende niĩ mwana ũyũ akoimĩra na akoimĩre professional. Nĩguo nĩguo. Niĩ ndokire ngĩethera mwana ũyũ cukuru gũkũ Kiambu. Ngĩmwethera cukuru wĩtagwo Deacon College. Ĩno ĩ Kiambu, nĩyo headquarter ya Deacon College. Nĩguo. Ngĩmwethera kuo. Na nĩndarutire wĩra warĩ mũritũ mũno wa gũthiĩ gwethera mwana na certificate ya class 8. Na hĩndĩ ĩyo ũramwethera college iria irathomwo nĩ andũ a form 4. A form 4. No nĩ ndetĩkĩrĩkire kuo. Nĩguo. Na mwana ũcio akĩambĩrĩria cukuru kũu. Nĩguo. Na mwana ũcio ambĩrĩirie cukuru ũcio wa college. Rĩu tũrenda kwaria ũhoro wa last year, 2022. Mweri-inĩ wenana. Hau nĩho rĩu Sarah atonyeire kĩndũ gĩtagwo college. Nĩguo. Na Sarah kũremwo nĩ thukuru biũ rĩ, gũtuĩka rĩu thukuru ndegũthiĩ rĩngĩ nĩ yamũrema rĩ. Nginya college? Ĩhĩ, rĩu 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 kĩrĩa rĩ, high school rĩ, nĩ 2022 oro ĩyo, mweri-inĩ wena. Ũguo no mĩeri tena aikara nja kana ĩtatũ. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, ona aikarire mĩeri ta ĩtatũ. Tondũ nĩ mweri-inĩ na tũgĩtonya wetano. Tũgĩtonya ningĩ wenana ũguo rĩ, ngĩkorwo nĩndona means cia kũmũtonyia thukuru. Akĩingĩra cukuru. Nĩguo. Rĩu akĩingĩra college. Na college ĩyo nĩ ndĩrakoragwo ngĩrĩha mbeca nyingĩ mũno. Tondũ ndĩrarĩhaga ciringi ngiri 22 na magana matano. Per term. Semester ĩmwe. Per semester. Ndiũĩ kana nĩ ũrona? Na nderire ithe witũ andeithie mwana ũyũ arĩkie, agakorwo e kĩndũ kĩega. Ũndũ ũrĩa atĩ nginya thukuru no ĩrute wĩira. Thukuru ona thaa ici kũngĩthio, no kũrutwo wĩra ũhoro-inĩ ũrĩkũ. Na ndirĩ kũnene ya Kiambu. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrona? Na aroimaga o gũkũ agathiĩ Kiambu ageka atĩa? Agathiĩ Kiambu agacoka. Niĩ my brother rĩ, mũirĩtu wakwa nĩ athomire semester ya mbere. Na akĩrĩkia wega mũno. E mũirĩtu mwega mũno. Na nĩyo marĩkĩirie December 23. Maingĩra rĩu mweri-inĩ wa kenda. Nĩguo. Mweri-inĩ wenana hau wa kenda. Akĩrĩkia December 23. Semester ya kaigana? Ya mbere. Ya mbere. Na arĩkia rĩ, rĩu ũguo mahingire kĩndũ 1 week. Ũguo kĩndũ 10 days. Nĩguo. Nĩ mathiaga camp Naikuru, me youth, me youth ĩrĩa ĩngĩ. By the way, Sarah akoretwo secretary youth-inĩ, kanitha-inĩ. E mũirĩtu mwega mũno, very active. Na nĩwakĩona rĩu rwĩmbo rwake, nĩwakĩona rĩu nĩ hit somehow, Gĩthithi June, nĩndĩramuona. Ũguo no mũirĩtu ona athiĩ rĩ, no mũirĩtu Nĩaramenyekana, nĩaramenyekana. Ndũkane ũrona rwĩmbo rũrũ no rũrakĩmũheithia ũguo na andũ. Ũguo no mũirĩtu, na bado no mũirĩtu mwega. Nĩguo. No mũirĩtu ona mwĩ nyũmba, ekũruta mawĩra wega mũno na andũ. Ona ananyitĩrĩra ũrĩa kairĩtu kanyitagĩra baba wao. Nĩguo. Kora tũratũ nĩ kahurire, ũguo tũraikaraga o mũikarĩre mwega. Nĩguo. Twaingĩra semester ya kerĩ rĩ, ĩrĩa twaingĩrire rĩu 2023 mwaka ũyũ rĩu rĩ, yatonyirwo January kĩndũ ithano. Mũirĩtu ũcio agĩthoma, ũguo mweri wa mbere wa January, tũkĩingĩra February ngĩona nĩ ambĩrĩria tũũndũ ũguo, ũguo kona rĩu ĩna tũmaũndũ bani bani ũguo. Ta tũrĩkũ? Tũirĩtu, nĩ tũrĩ tũmaũndũ rĩngĩ nĩ kuona nĩ gatukĩrĩirwo. Ngakoria nĩkĩ, gakanjĩra dadi nilikuwa na client, sijui nini ũguo. Ngona rĩu ngĩambia kuona he kaũndũ karakũra thĩinĩ wa kairĩtu karĩkũ? Kau. Wa kairĩtu gaka. Nacio ciana ici ciakwa nene rĩ, no irakarĩria mũno. Ona kairĩtu gaka rĩu ka my daughter, ka my son, gaka rĩu karatũma njĩtwo guka. Rĩu nĩ rĩu twĩ gũkũ ithuothe, nĩ tũrarĩria mwana ũyũ na gũkĩmuonithia. Na rĩu ũmeririkane rĩu rĩ, Sarah ũmenye rĩu thukuru nĩ taregera form 2. Ũguo rĩu ona ti ta form 2 ya biũ tondũ ndanamĩthoma wega. Ndanamĩthoma wega. Rĩu rĩ acoka aingĩra college. College acemania na andũ agima. Very true. Nona? Na nĩ mũirĩtu. Na nĩ mũirĩtu, na bado nona gatirĩ karamachua wega. No kanini. No kanini. Rĩu rĩ, boys ici nĩ ciarutire mũno wĩra wa kwarĩria kairĩtu gaka, gũkĩra college nĩ endaga gũkorwo ũkĩrora mũno na andũ, na ndĩna kĩmwana kĩngĩ gĩakwa gĩ college gĩthomaga kũrĩa NIBS, kũrĩa Ruiru. Ũguo nĩ aramwarĩria akamwĩra college rĩ ndĩkoragwo ĩhana secondary, nĩ ũrabatara wĩrore mũno na andũ ũguo. Tũkĩgeria kwarĩria mwana ũrĩa ũngĩaria mwana wa mũirĩtu ũguo. No rĩu rĩ ndingĩhota kũmenya kũrĩa mũirĩtu akĩhenekeire. Agĩkorwo nĩ magĩa ndũgũ ũguo na tũmwana. Na ngĩambia kuona kwĩna kaũndũ kairĩtu gaka gakwa Rĩu itarahota gũtheria wega. O niĩ mũru kana mwega, nĩ ndoire magũrũ ngĩthiĩ gwĩ cũcũ Korogoco. Nĩguo. Na ngĩmwĩra no nyende twarĩrie Sara, tondũ rĩu nĩ ndĩrona kwĩna tũmaũndũ Sara arekanga, na ndĩrona nĩ acenjetie mũno. Nĩ ndatore ya mĩaka he mĩnji ĩho ĩkinyaga. Ĩĩ, ndiũka na nona ndio wiki, rĩu ndio wiki gũkũ, rĩu nĩ niĩ baba, nĩ niĩ mami, rĩu ona maũndũ mangĩ ndĩroka ngahĩngĩcwo, na nĩ ngũhĩngĩcĩka nĩ ũgwĩkora Ningĩ rĩu ũguo. we nĩwe ndũngĩkinyĩra mũno. Na ndihota gũkinyĩra Na nĩ mũno. mũirĩtu. Rĩu niĩ thabarĩ Gũkorwo yakwa nĩ kĩmwana nĩwe nĩ nĩ nakĩo wega. One ũgoka ũgatwara mwana akarĩrio ũguo, rĩngĩ thiĩ ũrare ũrare ũkĩaria na cũcũ, cũcũ akanjĩrora niĩ ndĩrona ũguo. No twakinya handũ tũkĩona mũirĩtu ũyũ nĩ araneneha mũno. Na ngĩona nĩ acenjia, rĩu nĩ ambĩrĩria gũkorwo ndarĩ na gĩkeno. Rĩu gĩkeno gĩa Kũneneha kanitha in terms of in terms of mwĩrĩ. Oh. Mwĩrĩ wake nĩ wambĩrĩria gũkorwo rĩu nĩ Okay. nĩ ũre Rĩu nĩ amatua. Ĩĩ, nĩ araneneha mũno. Nĩ ndĩ o mũciari no ndĩrakĩona, ngĩona mũirĩtu rĩu ona burana ndarutaga ona hwaĩ-inĩ gũika ona burana. Karĩ hawathiĩ. Rĩu rĩ ngĩrigwo, ngĩmũria Sara, kwani unaweza kuwa uko na stress gani? Hapana dadi, niko sawa. Kanitha ũkona mũirĩtu ũcio bado Nĩ amũrema. ti mũkenu kana we ona ona kanitha ndarĩ atĩra ona tũgũthiĩ tene mũno na nĩendete kanitha, no ngĩona nĩ kagĩa na kĩeha kĩa mũthemba mũtũrĩre-inĩ, no thukuru no areka atĩa? No arathiĩ. No arathiĩ. Tũgĩthiĩ kũrĩkia semester ĩyo ya kerĩ ĩrĩa yathiragĩra kĩndũ mweri-inĩ wena, tũkĩingĩra mweri wena, na ndakorwo ndamũtwara kũrĩa Korogoco maria na cũcũ hau, no ekũnjĩrĩte anga baba wao, anga nĩarekenda gũthiĩ kuona baba wao, anga Gatanga, cũcũ wao ũrĩa ũciarĩte baba wao Gatanga. Ndakahe rũtha niĩ tondũ ndakĩmerĩte ndingĩgiria mũndũ gũthiĩ kũrĩ mũciari wake, athiĩ noka agĩthiĩ akĩrara. Rĩu ndwĩmenya kana gũthirwo Gatanga kana gũthirwo kũ, tondũ niĩ tũtikĩaragia na andũ acio nĩgetha ngĩmenye kana mwana nĩekire atĩa. Ĩĩ, nĩguo. No ngĩthiĩ ngĩra cũcũ, ngĩmwĩra rĩu kaũndũ gaka rĩ, no nyende ũndorere, tondũ mwana ũyũ rĩu gatagatĩ-inĩ gaka ga gũthiĩ atĩ nĩaretwo nĩ baba wao, atĩ nĩetirwo na kũu rĩ, mwana ũyũ no orĩre ha? Hau. Na ndĩ kaũndũ ndĩrona kena mwana ũyũ gatarathiĩ wega. Rĩu rĩ kĩnjona niĩ ndĩrona ũguo, no tondũ sister ya Esther nĩ gũka aroka, nĩ kũrĩkia ararĩkia rĩu contract yake kũrĩa Kũrĩa Dubai Gulf, rĩ, okay. Reke tweterere oke nĩgetha atwarĩrie kana arie na mwana ũyũ, tondũ niĩ nderĩte cũcũ akĩmuoye athiĩ akĩndore nake ũcio. Nona rĩu no ndĩraigua mĩrigo ĩrĩa ndĩrahe mũtumia ũyũ rĩ, no mĩrigo mĩritũ, no ngarigwo ngũceana ũhoro ũyũ. Rĩu niĩ rĩ, nĩokire Njeri, tagwo Njeri nĩwe rĩu sister ĩyo ya Esther, mwe wa kairĩtu gaka njikaraga nako, nĩokire na oka agĩũka nginya gũkũ mũciĩ, agĩcoka agĩũka thabarĩ ũguo, akĩhurũka thikũ cigana ũna, ahurũka agĩcoka agĩgĩũka oro gũkũ mũciĩ na agĩikara ta thikũ 3. Ngĩmwĩra ngwenda woe Sara ũthiĩ nake thibitarĩ, ũthiĩ ũthime mwana ũyũ, I mean athiĩ athimwo nĩgetha rĩu tũhote kũmenya result cia mwana ũyũ, tondũ niĩ ũrĩa ndĩrona rĩ, rĩu ndikwenda kwĩrwo nĩ mũndũ. Nĩguo. Agĩkĩamba agĩkĩmũria, "Eh, Sara, unaweza kuwa uko na ball ama nini?" Ũguo agĩkĩũrio, agĩkiuga ndirĩ, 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 ndirĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirenda kũigua anja Ndĩrenda results ya atĩ ndarĩ, ndĩrenda result cia ndagĩta cia ndagĩtarĩ. Na tũtirarĩ ũguo twĩna mbara, ĩ ndũgecirie atĩ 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 anga kwĩna mbara, ĩhĩ, tũraria tũrĩ andũ Kahora. andũ wega mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwana agĩtwarwo thibitarĩ na haha Kiambu. Rĩu niĩ ngĩũka hwaĩ-inĩ rĩ, ngĩgĩkora rĩu gũkĩhohetwo, tondũ rĩu ũhoro rĩu nĩwamenyekana atĩ mũirĩtu ena nda ya mĩeri anga 3, ĩrorete mĩeri igana 4. Mĩeri 4. Rĩu nĩ ndamakire mũno na ngĩigua ruo rũingĩ mũno, ngĩrigwo rĩu mwana wa Esther rĩ, nowe ningĩ watuĩka nĩ agĩa na nda. Oh, yeah. My brother, ũhoro ũcio nĩ wahũrire, nĩ wahũrire mũno. Ndacoka ndaririkana ũrĩa ng'ang'anĩte na mwana ũyũ, ndaririkana ndanageria gwĩka maũndũ makwa, ngoigua ndikwamba gwĩka, nyambe ndicane na mwana ũyũ, ambe arĩkie college, Nĩguo. at least akahota kwĩrũga Kwĩrũgamia. Kahota kwĩrũgamia. Ndi ũndũ ingĩagĩkire, na tondũ ũthiĩ ũkĩhunjagia mathĩna maku na gũkũ barabara rĩ, ũkirĩte na moro atĩa? O ũguo. Ũkirĩte na moro ũguo. Nĩ tweĩkĩrire ngari ithuothe, tũkĩingĩra ngari, Sara na tata we rĩu ũyũ mamu wa kairĩtu gaka getagwo Faith, nani, tũgĩthiĩ Korogoco, tũgĩikara thĩ tũkĩaria ta family. Rĩu rĩ, gũgĩtuĩka rĩu Kamau tũgwĩka atĩrĩrĩ, ona in fact nĩwona woni ũcio warĩ wao. Gũtuĩka rĩu tũkuona atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwega rĩ, nĩgetha we ũhũthĩrwo nĩ mũrigo ũyũ, tondũ naguo nĩ mũrigo ũngĩ wagĩa haha rĩ, na bado ũrĩ o wiki, ũikarĩte ũrĩ o wiki rĩ, reke Sara aikare Korogoco. Okay. Na tondũ tata we nĩ aroimire Dubai rĩ, na kũu Saudi Arabia rarĩ rĩ, rĩu we gũkũ rĩ, at least ona nĩ egũkĩruta mwana ũyũ rĩu ona kĩmũtugo gĩkĩ rĩu, tondũ nĩ ambia kũ adapt rĩu kĩũndũ kĩngĩ gĩa kiriniki, agĩturĩinwo rĩu, tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ etereire gũcia etereire gũciara. Ũguo nĩ Sara njĩra ĩyo nĩyo agereire agĩthiĩ Korogoco mũtarĩ na ũru na gũtirĩ na ũru. Na ndĩrakwĩra rĩu tũraria ũhoro wa mweri wa ĩtano, tondũ mweri-inĩ wena nĩguo rũgano rũrũ ruothe rũrekĩka. Mwaka-inĩ ũyũ twĩkĩte atĩa ũyũ tũrĩ, ũguo nĩ mweri wa ĩtano na mweri wa ĩtandatũ na mweri wa mũgwanja na mweri wa ĩnana ũyũ ũrathirire. Ĩyo nĩyo mĩeri ĩrĩa Sara e Korogoco kuma hĩndĩ ĩrĩa nyina ahurũkire na ndanathiĩ Korogoco na gũtindĩkwo kana kũhũrwo. Nĩ kaũndũ andũ maraikara thĩ magacokanĩria. Rĩu niĩ rĩ, na mwana ũcio ũngĩ ugire no ũramũrĩhĩra thukuru. Ĩni ona ndakĩrĩhĩte thukuru makĩhingũra, my brother. Message ĩyo ndĩkĩrĩ nayo haha na rĩthiti. Ĩ na nginya thukuru kũngĩenda gũthiĩ kũrio no gũthiĩ kũrio cukuru ĩtagwo Day Shelter. Niĩ nĩ niĩ ndĩhagĩra mwana ũcio thukuru. Ĩ niĩ nĩ niĩ ndĩmũrĩhagĩra thukuru. Ona nguo no niĩ ngũragĩra. Ĩ ona moimĩra ta rĩu mahinga ta amwe marahingĩte. Seriously na merĩa ĩ muoyo. Nĩ ndĩagũrire kairĩtu kau nguo. Ĩ nguo ona kwĩna aira tũracemanĩtie nao. Ndiũka nĩ ũrona ũguo rĩ, mwana ũcio rĩ, mwana ũcio ti atĩ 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 araikaraga Korogoco atarĩ wakwa, atĩ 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 ndiramũcugurikĩra. Ndakwĩra rũgano rũu nĩguo rũkoretwo rũhana na gũtirĩ kĩndũ ũrona kĩndongerera. Nake Sara gũthiĩ Korogoco arathire na gĩtũmi kĩrĩkũ? Na niĩ ti atĩ athi ndirathiaga, ndirathiaga oro kuo. Ona Sara tũkaragia nake, ona ngamũragia rĩu tondũ nĩu nĩ waikarire ũguo rĩ, my daughter rĩ, rĩu warĩkia gũkĩheo mwana rĩ, ũrapurani atĩa? Hihi dadi niĩ no njoke cukuru? Ndiũka nĩ ũrona ĩĩ ũguo niĩ ndirĩ ona kanitha nĩ ngũcoka, ndirĩ na ũru. Na tondũ nĩ twarĩkania na bamĩrĩ tũhithe kaũndũ gaka ge gaitũ rĩ, mwana ũyũ akĩrĩkia nĩ ta rĩu ona in fact tũngĩtua kwaria ma ciana nĩ iciaragĩra nginya ona form 1 na mwana akarerwo na na kairĩtu gagacoka thukuru. Kana gũtithiaga ũguo ũguo kaũndũ gaka twakanyitĩte tũkahumbĩre twĩ ta bamĩrĩ. Mwana witũ arĩkia gũciara rĩ, tũmenye ũrĩa mwana kana gaka gekũrerwo ĩ, nako kairĩtu gaka getagwo Sara rĩ, tũkabangire tondũ thukuru ona ndathiĩ thukuru ndathiĩ ndaheana rũgano nderirwo atĩrĩrĩ, ĩyo ti icio nene ĩ atĩ ya Sara kũgĩa mwana. Ndiũka nĩ ũrona arĩkia kũgĩa atakuja na endelea na nini na masomo yake na mbeca ndakoretwo ndarĩha tamu ĩyo twaingĩraga tamu ya gatatũ 17,000 ona akorirwo athomera wiki igĩrĩ 2 weeks mweri wa ĩtano. Ndiũka nĩ ũrona. So rĩu rĩ, niĩ ndĩracokire kũigua na ndĩrona mĩtambo-inĩ atĩ nĩ ndateire ciana, nĩ ndarekereirie ciana na kwĩna thĩna na rĩu ona Sara atĩ anga sijui. Rĩu ng'ano iria ndĩracokire kũigua iratũmire nginya nduĩke mũndũ mũmaku mũno, nginya ndĩroria kaĩ no thĩ ĩtarĩ mwĩki wega, kaĩ no thĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa, kaĩ no thĩ ĩikaragwo atĩa, nĩ atĩ ũrabatara ũikare thĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrangire mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũrĩa ndũrĩte. No niĩ rĩ, nguĩte ũngĩka we nguĩte ũngĩka wega, tondũ ndirĩ handũ orona ha niĩ ndĩrarekereria ciana icio. Na niĩ ndirĩ handũ ndaigata ciana irĩkũ. Thaa ici tũraria nawe, ũngĩingĩra nyũmba ĩno Saimo, indo cia Sara ciothe ciĩ gũkũ. Ciothe nguo cia Sara ciothe ciĩ kũ, tondũ agĩthiĩ Korogoco rĩ, ndagĩkuire tarĩ gũthama eka atĩa. Ningĩ mũirĩtu ambia gũkĩritũha na mũtumia ambia kũritũha rĩ, no agagĩkĩraga nguo iria amenyerete, agĩaga tũkuo tũngĩ twa situation-inĩ ĩrĩkũ. Ũguo nguo ciake cia ũirĩtu tũkuo twake tuothe tũrĩa ararĩ natuo ciothe ciĩ kũ gũkũ, tondũ ti gũthama egũthama, ti gũthama egũthamaga. Nĩ ũrĩa mũndũ ambaga gũthiĩ aikaikare na hau ona ehererie mbica ciana irĩkũ. Ndwana rĩu cikĩonaga mũirĩtu nĩ mũritũ na iraroka thukuru na me nyũmba ĩmwe, ĩnduona gabica kau ti kega na ndĩ wiki. Ũguo mũirĩtu ũcio acokire Korogoco na njĩra ĩhana atĩa? Ũguo na njĩra ĩhana ũguo. Okay. Na rĩu nĩ mwamenyire mwene ũhoro kana nake ndagĩtĩkĩrire kuga? Rĩu rĩ, tũtiamenyire na twaikara thĩ no twacokanĩirie tũgĩkiuga tondũ Sara ti kũrĩpwo ararĩpirwo rĩ, nĩ ĩrĩo ndĩarĩ raping. Nĩguo. Ũguo rĩ, Sara no ndũgũ marakĩgĩte ndũgũ hihi na kamwana o ũrĩa o mũndũ mararĩ nake. Rĩu twaikara thĩ ta bamĩrĩ rĩ, Cũcũ akiuga handũ ha tũtinde tũkĩhara mũndũ ũyũ rĩ, Nĩguo. Hatirĩ bata. Nĩguo. Reke ithuĩ mwana witũ eke atĩa? Nĩguo. Reke mwana witũ aciare, aciara no kwaga aciara mũthamaki. Very true. Mwana nĩ kĩrathimo. Mwana nĩ kĩrathimo. Nĩma, nĩma. Ũguo tũtiatindire tũkĩenda gũkinyĩrana na ndeto ĩrĩkũ. Nake Sara no tũmũcokagĩria ngatho na nĩngenaga tondũ no handa ndecirie gũthiĩ kũruta. Nĩma, nĩma. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Kana kũra atĩ Kana ĩ kana kũra. Nĩ- Mwana ũcio araikarire gũkũ nginya ndagĩka ya mũico. Nĩguo. Nginya ndagĩka ndanora Nĩguo. na ndaneka ũndũ wa kuonania. Hihi araikarire nginya ndagĩka ya mũico. Na ona athiĩ korogoco. Kairĩtu kau karaikarire hau Nĩguo. nginya thikũ ciako cia kũgĩa mwana. Ĩĩ. Okay. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Ndanyita. Rĩu rĩ, rĩu niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru na andũ kana nĩkĩ kĩgiaga andũ, tondũ rĩu niĩ ndeto ĩyo ona nĩ ndamĩoete na ũritũ mũno, ngarigwo o Kamau ũrĩa njũĩ Ndakwĩra. harĩ kwĩhoreria ĩhorerithagia kana nĩkĩ. Ũguo maũndũ mahana ũguo. Mahana Na ũguo. gũtirĩ mũndũ ũtanakĩigua Na tondũ gũtirĩ watarĩria wega. mũndũ ũtanaigua. Ĩĩ, hatirĩ mwana we wĩingatĩte. Ndirĩ mwana nyingatĩte. Nĩ watarĩria ũrĩa Sara aumire gũkũ. Yes. Na kana kau kangĩ nĩ wauga Ũrĩa njikaraga nako. Ũrĩa wĩikaraga nako. Yes. Na niĩ ona ndigwĩciria he maũndũ mangĩ ũrabatara atĩ kwĩhia na mũgũtinda ũkĩaria maũndũ mangĩ maingĩ. Niĩ ona ndakwĩrwo na tiga nĩwe Simon. Ĩĩ, nĩguo. Huh? Ĩĩ. Ĩtiga nĩwe na nĩ tũheanĩte itĩo citũ. Nĩguo. Na nĩ wagĩcokete gũkũ na Simon ũyũ wa mũciĩ ũyũ. Nĩguo. Niĩ ndeto ĩyo ndĩraiguaga gũtinda ngĩenda kũmĩaria tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na mũndũĩrĩri. Nĩguo. Ambaye we ndangĩoya kĩndũ gĩtagwo iha. Ihaki. Ithe witũ nĩoĩ ũguo wothe ndĩraria. Nĩguo. Nĩma. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩoĩ. Nĩguo. Nĩoĩ ũguo wothe ndĩraria nĩma. Na my brother nĩngereire maũndũ-inĩ maritũ mũno. Nĩguo. O ngĩkiraga itekwenda gũtinda na tondũ gũkũ thĩ ti gwa thayũ, thĩ ĩno thĩ ti ya thayũ. Rĩu niĩ no njĩtĩkĩraga atĩrĩrĩ, magĩũka nowe, Nowe. magĩũka no wega. No rĩu rĩ, ona korwo biũ no ũrĩa andũ macokanagĩria maragĩcokanĩirie rĩ, rĩu rĩ nĩ ndĩronire ti kĩhoto oro naniĩ atĩ nduĩke atĩ ndanĩkwo nĩ ndateire ciana. Nĩguo, Ndiũĩ kana ũcoke nĩũrona? ũkire o ũguo. Ĩĩ, njoke ngire oro ũguo. Ta rĩu rĩ, ta rĩu korwo ndinaria rĩ, ta rĩu korwo ndinaria rĩ, nĩ kũratuĩkire atĩ anga mwana ũcio atĩ anga ararire na ruo rũingĩ mũno. Ũngĩthikĩrĩria nenda-inĩ ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo ũraheanagwo, nĩ ũkũigua atĩ anga mwana ũcio nĩ arara na ruo rũingĩ mũno na ndĩmũtwarire thibitarĩ na ndacoka na nduthi, yani kuonania nĩ kũrĩ ndwari ĩrwarirwo nĩ mwana ũyũ na nĩ arekere. Nĩarekereirio. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Ĩgĩkinya matũ-inĩ ma andũ ĩrarĩ mwana ũyũ nĩ mũrwaru na nĩ arekereirio. No mwana ti kũrwara arwarĩte. Ona ruo rũrĩa ena ruo ti rwa ndwari. Nĩ ruo rwa kũgĩa Mwana. Tondũ gũtikĩrĩ mũtumia ũciaraga agĩthekaga. Kana Nĩaragĩire tiguo? mwana kana? Yes. Okay. Ena mwana. Okay. Ndiũĩ kana nĩ ũrona, rĩu ndino kũratuĩka atĩ anga mwana nĩ aratwarwo thibitarĩ rĩ. Oh. Ndaratwarwo tondũ nĩ mũrwaru. Nĩguo. Nĩ hĩndĩ ĩyo akagĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Rĩu rĩ. Ndaratwarwo tondũ nĩ mũrwaru. Gũtirĩ mwana mũrwaru. Ĩĩ. Ĩhĩ. Okay. Gũtirĩ mwana mũrwaru. Nĩ Nĩ akagĩa- ruo Ĩĩ, rwa kũgĩa mwana. Na ũhoro ũcio wandĩkĩtwo kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro atĩ mũtumia wothe no mũhaka aigue ruo agĩka atĩa? Koguo na Agĩciara. tũragĩbatara gũtarĩria. Yes. Na ũrĩa na gũtirĩ mũtumia ũciaraga agĩthekaga ona ũrĩkũ Very othe true. Ĩĩ, nĩguo. nĩ ruo na kuga mbu. Ũguo ruo rũu rũratarĩrio atĩ arĩ na ruo rĩ, Nĩ rwa kũgĩa. nĩ ruo rwa kũgĩa mwana. Warega kwĩrwo nĩkĩ? Rĩu niĩ ndinerwo. Nĩkĩ? Ona niĩ ndĩretereire njĩrwo mwana wakwa e thibitarĩ. Na rĩu kaĩ nyingĩ warega kwĩrwo nĩkĩ? Rĩu niĩ ndinerwo tondũ kwĩna ũndũ ũngĩ anga itekwendagwo menye. Nĩkĩ? Niĩ rĩu ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ. Kaharakoretwo hena difference kana? Difference ĩrĩkũ? Tondũ wakĩaga kwĩrwo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ my brother. Ũthiĩ Facebook yakwa. William Kamau Ebenezer. Ũthiĩ Facebook yakwa. Wone tũhũrĩtwo mbica na mami wa Esther. Mweri 10 na cigana? Arĩ kanitha gwitũ mweri 12. Kwarĩ Saturday. Nĩguo. Na tũgĩkorwo twĩna ihinda rĩega mũno. Na nĩguo arĩ. Ĩ we nana. Oh, mweri ũyũ ũrathirire. Ĩni. Okay. Ĩni. Na waga kwĩrwo nĩkĩ? Rĩu niĩ ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ. Ona twaria nginya ndeto cia Sara. Okay. Ona twaria ndeto cia Sara. Rĩu ũrĩa kairĩtu. Nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ araheirwo? Rĩu rĩ niĩ nguga nĩ kũigua ĩ. Tondũ rĩu niĩ ndoka gũkũ thibitarĩ ndakorire mwana nĩ ahe mũirĩtu nĩ okire na aheo mwana nĩ katia na thiĩ. No rĩu ngĩkĩigua na ndeto iria ikinyanagĩria iria itarĩ kana na marĩ. Niĩ ndĩraigua nĩ kahĩĩ arahe. No nĩ kũigua ũguo ndiũĩ kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. No nĩ kũigua ndĩreka atĩa? Ndĩraigua. No niĩ nĩ ndĩrarĩ ready. Ũrĩa mũthuri etagĩrĩra atĩrĩrĩ mwana wake rĩ angĩguthũkĩrwo thibitarĩ nĩ egwĩka atĩa? Na kandi nginya cia thibitarĩ iria ingĩrũgama nacio na mwana ũcio rĩ ndĩrakoretwo ndĩcigĩte sa. Rĩu rĩ reke tũtige gũtenderia hau mũno tondũ ona niĩ ndikĩrĩ o mũndũ mũgĩ rĩ. Rĩrĩa wagwetanga ũguo he tũmaũndũ ndagĩ connect ũguo. Na ngiuge atĩrĩrĩ andũ arĩa marakĩhunjĩtie ndeto icio mũno rĩ rĩu tondũ nĩ magũkĩrora video ĩno rĩ matikĩmĩhunjie o ta ũguo marahunjagia ndeto icio ingĩ makimenye ũma rĩu harĩa ũrĩ na ithe mandĩakĩmenyeka. Na nĩ marahĩtirie mũno tondũ nĩ wega kuga nĩ wega gũthikĩrĩria cira mĩena yerĩ. Very true. Ithe tiguo? No na hatirĩ mwena marathikĩrĩirie tondũ ndeto ciraririo. Nĩ marathikĩrĩirie matingĩkorwo marathire kwaria o ũguo matoigĩte kĩrĩa ta rĩu we tondũ nĩ ũkire rĩ ndũkũmenya kĩrĩa woka kwarĩrĩria. Nĩ ngũmenyaga. Bas ndũkũmenya nĩkĩ tũroka kwarĩrĩria. Nĩ ngũmenyaga. Tondũ nĩ tũrakĩaririe na Simon biũ nĩ twaririe nawe rĩ tũtanaingĩra show-inĩ kana tũtanaingĩra nĩ ndũkũmenyaga. Wanjĩra nginya ndũnerwo nginya kairĩtu ko kenyewe gatina kwĩra rĩu ihinda no rĩu kau no rĩngĩ no rĩu na rĩu ũcio rĩu no wa rĩu no wage ĩĩ no wage na ndakwĩrwo na Sara tũtiuma ũthũ tondũ Sara mweri 22 ũguo nĩ last week but one. Niĩ tũraria na kairĩtu kau gakwa wega mũno na thimũ. Na thimũ tondũ nĩ karĩ thimũ ndakagũrĩire ũguo mwana ũcio ararĩ na thimũ tũkaranagĩria nake kũngĩgĩa kaũndũ ona niĩ tũkorogoco ti atĩ hena ũndũ atĩ ndĩ ndahũrĩrwo thimũ ndĩ na ũndũ atĩ ngaga gũteithia. Aca. Na ngĩaria ũguo ndĩraria ũguo ithe witũ arĩ mũira. Na gũtirĩ gathĩna karĩ kagĩa ngerwo kwĩna kaũndũ karabatarania nĩ ona mũthenya rĩngĩ nĩ ũgĩtukaga ĩ ũgakorwo rĩngĩ rĩ gũtukire kwĩna mũtu na gũtirĩ nyeni. Ithuĩ ndũĩ nĩ gũthiaga ũguo. Rĩu rĩ ndirĩ nderwo atĩ gũtirĩ nyeni ndĩ na ciringi 100 ũkaga gwĩka ngĩaga kũneana. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrona tondũ niĩ rĩ ndũrĩte nduĩte mamu wa Esther nĩ mami wi? Mamu wanyu. Nĩ mami witũ. Ona niĩ anjĩtaga maicani ngĩmũhũrĩra thimũ. No rũgano rũrũ guothe ndinamenya kũrĩa ndĩrahĩtĩirie. Niĩ nĩ ndamenya. Niĩ ndiũĩ. No ndigũkwĩrĩra haha. Niĩ ndiũĩ kũrĩa ndĩrahĩtĩirie. Ĩĩ na mahĩtia ti maku. Angĩkorwo ũguo ndeciria nĩguo rĩ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa ndĩrahĩtĩirie. Ĩĩ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa ndĩrahĩtĩirie. Nĩguo. Ona kũ. Okay. Ndiũĩ kũrĩa ndĩrahĩtĩirie. Ndũhĩtĩtie. Nĩhĩtĩtie. Angĩkorwo ũguo wakĩaria nĩguo kũhana rĩ. Ĩĩ nĩwona kũrĩo. Ndinona mahĩtia maku. Nĩwona kũrĩo. Nĩhĩtĩtie. Nĩ ndĩragũkuga nĩhĩtĩtie. Nĩkĩ? Kũrĩo. Rĩu ndiũĩ. Okay. Ĩ tondũ rĩrĩ tũtingĩtua naye mĩaka ĩyo yothe na tũthiĩ thabarĩ ĩyo yothe tũrathiĩte. Nĩguo. Na niĩ ndirĩ ũndũ ona ũmwe my brother itarĩ ndera mama. Nĩguo. Okay. Niĩ ona nĩndathire hĩndĩ ĩmwe na ngwarĩria ũguo mĩtambo-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩũria mamu atĩrĩrĩ. Ngĩmũria mamu tondũ na ma biũ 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 tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka kuona Esther rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ wa muoyo ũyũ rĩ. Nĩguo. Niĩ ingĩenda kũhikania rĩ mamu ndeto ĩyo ũngĩmĩkua atĩa? Okay. Na ndĩraria ũguo ithe witũ e mũira. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrona? Ĩĩ. Mamu akĩnjĩra niĩ ona nĩ ngũhoyagĩra mũno. Nĩguo. Na niĩ ngũhoyagĩra ithe witũ agakũhe mũtumia. Nĩguo. Mũngĩaganĩrĩrwo nake na mũgokaga nake gũcera kũndũ kũrĩkũ. Kũu. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩndũ akĩona rĩu mamu ũcio rĩu ndĩramũigĩte. Ũmũigĩte handũ hega. Nĩwona harĩa ithe nduna harĩa ndĩmũigĩte. Ithe nduna harĩa ndĩmũigĩte. Nĩguo. Ũguo ndĩmũigĩte handũ atĩ nĩ mami witũ. Nĩguo. Na tondũ mũtũrĩre ũcio rĩu tũgũtũrĩte na Esther nĩ ũkinyire mũico rĩ. Nĩguo. Ũyũ ũngĩ wa na gũkũ mbere rĩ, ndirĩ handũ ndĩ ndatua atĩ nĩ ngamũiga ka kando. Ithe andũ akĩona rĩu ndĩrageria gwĩciria mahĩtia marĩa ingĩkorwo ngĩhĩtĩtie ngakĩaga. But mũndũ wa thĩ rĩ, mũndũ wa thĩ ndoragio. Nĩguo. Mũndũ wa thĩ ndoragio. Mũndũ Hau wa thĩ ndakwĩra ndoragio. nĩ ngũkwĩra ũrĩa gĩatũmire ũrĩa ndeciria. No rĩu ndigũkwĩrĩra haha kamera-inĩ. Nĩ tũrĩaria maũndũ nĩ Nĩtũrĩaria, maingĩ. maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Ĩĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩtũma njigue rĩngĩ ta itangĩmaka mũno. Tondũ niĩ ndirĩ ndeka wega atĩ njetereire kũrĩhwo wega nĩ mũndũ. Nĩguo, ona matirĩhaga. Andũ arĩa wĩkaga wega rĩ, Ĩĩ. nĩo magwĩkaga ũru mũno na magagũturithia. Yes, tarĩu nona ona kairĩtu gaka getagwo Faith. Na nĩ njũĩ no karie kana gakĩremwo nĩ kwaria tondũ rĩngĩ no kaigue rĩngĩ gakĩrĩ kahinyĩrĩrĩku. Na Faith rĩu nĩ kairĩtu gaka ka mũndũ wĩtagwo Njeri ga sister Ĩĩ. ya Esther. Okay. Mwana ũcio nĩ ona njĩtaga daddy. Okay. Ona wenda kũmwĩta tondũ e gũkũ nyũmba. Ithe ndiakwĩra nĩ hĩndĩ makorwo moima cukuru. Nĩguo. Mwana ũcio anjĩtaga daddy. Na ni mwana ũcio njikarĩte nake gũkũ ta mwana wakwa. Nĩguo. Na nyina e muoyo na ithe arĩ o muoyo. Na ndũrĩ na thĩna. Na niĩ ndirĩ thĩna. Nĩguo. Na niĩ ndirĩ thĩna. Na ndirĩ ndathiĩ ũguo kũgũra nguo. Ũgakarũgĩrĩra. Ngakarũgĩrĩra. Nĩguo. Ndirĩ ndathiĩ ũguo kũgũra nguo ngarũgĩra mwana ũrĩkũ? Ũcio. Ngarũgĩra mwana ũcio. Kana akĩnjĩtia karamu. Kana akĩnjĩtia kĩndũ. Kana angĩona ũndũ arabatara. Niĩ ngĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ndamũrũgĩrĩra. Nĩguo. Niĩ ndirĩ ndeka ũguo. Na ngĩaria ũguo ithe witũ nĩ mũira. Ĩĩ nĩguo. Ngĩaria ũguo ithe witũ nĩ mũira. Nĩguo. Na ciana ici gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire ciana ici ti cia nyina ũmwe. Nĩguo. Andũ arĩa matatũĩ mbere ĩyo. Ĩ arĩa matatũĩ arĩa matoĩ rũgano rwitũ rĩ, Nĩguo. matũrĩte moĩ ciana ici nĩ cia nyina ũmwe na ithe kĩ? Ũmwe. Tondũ ciaingĩranĩte atĩa? Ũguo. Na ti atĩ ona thaa ici atĩ nĩ irarĩ ũthũ. Ĩhĩ itirarĩ ũthũ. Ndakwĩra tarĩu kairĩtu kau getagwo Jane goka gũkũ. Gakĩinũka kainũkaga gakĩrĩraga. Nĩguo. Tondũ Tondũ gatirenda na nĩ niĩ ndũranĩtie nako. Nĩguo. In fact tarĩu Sarah agĩũka arĩ class 5. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Jane kambĩrĩirie cukuru kũ? Gũkũ. Gũkũ. Nona Jane kambĩrĩirie cukuru gũkũ na haha handũ hetagwo Karia-inĩ. Gakĩambia PP1, gagĩthiĩ haha, gagĩthiĩ ũguo. Ũguo rĩ nĩ mwana ũkũrĩte twĩna nĩ mwana ũkũrĩte twĩ nake. We, ũguo nĩguo rĩu maũndũ makĩhana. Nĩguo maũndũ mahana. Ĩĩ. Na niĩ ciũria iria njũrĩtio nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ndĩramenya ũguo. Na wona ngĩkũhũrĩra thimũ, ndakũhũrĩre thimũ rĩ, ndona ũhoro ũcio immediately ndatũmĩrwo screenshot ndakũhũrĩre thimũ na ũgĩgĩkorwo nawe nĩ ũrenda kwamba gwĩciria ũhoro wa ũhoro. Na nĩ ũngiĩte ũndũ ũhoro ũcio ũratũmĩte njigue ndĩ mũndũ mũrwaru. Nĩguo. Ndĩ mũndũ mũrwaru. Nĩ njũĩ. Na nĩ hoete mũno na ngera andũ mahoithie. Nĩguo. Kwĩna andũ manarũgama na niĩ mũno ona mahoya. Nĩguo. Na kwĩna andũ aingĩ twana share nao mũno maũndũ maingĩ ona makandeithĩrĩria. Nĩguo. No brother ndaiguaga ndĩ mũndũ wĩ mũico. I know. But ithe witũ nĩ mwega tondũ no ngĩthiĩte ngĩcokereirie. Nĩguo. Rĩu tondũ no waria ũguo rĩ, niĩ ndikwenda kuongerera ndeto nyingĩ mũno haha. Tondũ niĩ ũhoro ũcio nduma wakwa. Andũ makwendaga kũigua kana andũ arĩa makĩnjũrĩtie. Ona he mũtumia ũranjĩrire, Saimo, okorwo nĩ maguta ũtarĩ ma ngari ũnjĩre ngwĩkĩrĩre. Ũthiĩ ũkore mũthuri ũcio, tũigue tondũ we nowe wamũrehete haha. Na ona hĩndĩ ya mathiko ma mũtumia ũcio wake we nowe wabuatanaga na ũhoro ũcio. Ũguo nĩ tũrenda kũigua kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Na nginya nĩ wacokire ũgĩcoka kuo tũkĩona mwoka hau na ciana icio ciothe. Ũguo nĩ tũrenda kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na kĩ na mbere. Ndĩrageria kũmwĩra ĩhĩ mũthuri ũcio handũ hangĩ ararĩtie. Na no menya ndeto imwe citiendaga gũtinda cigĩcokio. Ndĩramwĩra reke ngũtũmĩre link ĩ wĩrorere ndarenda ũguo. Ũguo rĩu nĩ ũndũ wa mũtumia ta ũcio ndigũkĩmũgweta rĩtwa haha tondũ hatirĩ bata wa kũgweta mũndũ rĩtwa. Na arĩa magĩkoretwo makĩhũrĩra thimũ na andũ arĩa angĩ magĩkoretwo makĩona ndeto ici social media rĩngĩ mũndũ agacitambia atamenyete nĩ nakũ kana nĩ nakũ. Ndũngwĩciria nĩ mwaigua na nĩ mwaigua ũhoro ũrĩa ũhana. Na ũndũ ũrĩa wangenia mũno nĩ atĩ kwĩna nginya mawĩira. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa thukuru ona ũngĩkĩenda gũthiĩ Kwĩna gũ-confirm wĩira. rĩ, gũthiĩ gũ-confirm kũu thukuru. Yes. Nĩ tiguo? Ũthiĩ Deakin College ũrore kana ũhoro ũcio ndĩraria nĩ wa ma. Kana ũgĩũke haha he neighbors tondũ gũkũ gũkĩrĩ na neighbor Gũkũ rĩ. kwĩna neighbor nyingĩ mũno Nĩ ũikaraga gũkũ ona Ndumberi. korwo onoko. Ndũke ũrĩrĩrie ũhoro wa ciana icio. Ndika nĩ ũrona. No ũhoro ũcio wothe wĩho. Na my brother nĩ maũndũ maingĩ. Maingĩ mũno marĩa ngereire. Marĩa ngereire na ciana icio cia Esther. O tũgĩetha wagĩrĩru. Nĩguo. Rĩu mũthuri nĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndũkamakio nĩ mbara ĩyo. Na mũtũrĩre ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Mega na moru. Na angĩkorwo he ũndũ ũmwe nyonete na ndigũkiuga atĩ nĩguo ũndũ ũcio ũrakũhanĩkĩra. No thĩ ĩno ngwĩciria ndĩrĩ mwĩki wega. Anga ndĩrĩ. Na andũ arĩa wĩkaga wega mũno kana andũ arĩa wanerutĩra nĩ ũndũ wao nĩ ũkoraga harĩa mũico-inĩ nĩ magũturithia ngoro. Ta yakwa nĩ turĩtwo no ngera ithe witũ amĩhe hinya. Nĩguo. Tondũ kĩrĩko gĩtiarĩ atĩ ndute wĩra ũyũ ngarĩhwo nĩ mũndũ. Very true. Na nĩ noguo ngwendaga gũkwĩra. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka nawe rĩu nĩ kũhinga matũ. So long as we nĩ ũramenya atĩ you are doing the right thing. Tondũ rĩu wĩ mũthuri. Na nĩ nyonaga nĩ ũrũmĩtie gĩthomo. Na ndiendaga ithako. Na nĩ njũĩ rĩu maũndũ mamwe rĩ ona makĩaragio gũkũ social media nĩ ona kĩrĩa kĩramakĩtie mũno rĩ nĩ kũringana na ũrĩa njũĩ wĩtĩkio waku. Ngamenya kwĩ maũndũ ũtangĩka. Simon ona nĩ ona tiga rĩu ndeto ĩno ĩrarĩ social media. Korwo ĩrarĩ ta family-inĩ kana ta kanitha-inĩ rĩ. Nĩguo. Niĩ ndingĩratindire ngĩaria social media. Ĩ ta rĩu korwo ũhoro ũcio ũrarĩrio kanitha-inĩ atĩ ĩhĩ nĩateire ciana kanitha. Ũngĩrathirĩirio hau. O hau. Nĩguo. Ona korwo ũrarĩ o wa mũciĩ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndeto wamĩkora social media rĩ ĩroiga nĩ wateire ciana rĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩwamenya hĩndĩ ĩyo kũrera nĩwateaga ndateire ciana. Hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndĩrahũrĩra mwarimũ ngĩmũtũmĩra mbeca cia cukuru. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo rĩu. Kũrĩa Korogoco. Nĩguo. Nginya ndarigirwo atĩrĩ ĩka ĩno thĩ thiaga atĩa. Hĩndĩ niĩ ndĩrahũrĩra we ũreciria ngoro yakwa ĩkũigua atĩa. Rĩu nake Ngai. Ndĩraria na mwarimũ na ndĩraria Korogoco ĩyo. Na Korogoco ĩyo rĩ nĩyo rĩu ĩroiga ciana ndekire atĩa. Ngai. Nake Ngai rĩ Ngai ndarĩhaga wega na ũru. Ngai arĩhaga wega na wega. Tarĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ thĩ ĩno rĩ. Nĩguo. Kaĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa. Nĩguo ĩkoragwo ĩhana. No ithe witũ no mwega. Ithe witũ no mwega. Ona niĩ Simũ kwĩna andũ mahũrĩire thimũ. Na niĩ hena mũndũ ũrahũrĩire thimũ. Nĩguo. Iyo twaima gĩthomo. Arahũrĩra thimũ aranjĩra niĩ ndakũmenyeire gwa Simon K. Nĩguo. Na in fact ũhoro ũcio nĩ wa ma. Niĩ kũu nĩkuo amenyeire. Na tũkĩgĩa ndũgũ. Mũthenya ũrĩa wokire haha wa Saturday ĩrĩa kwarĩ gĩthomo. Nĩguo oire namba yakwa. Nĩguo. Na nginya ũmũthĩ tũrĩte twĩ ndũgũ nene mũno. Arahũrĩra thimũ aranjĩra ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Kaĩ Simon K mwamenanire nake. Okay. Ndĩramũria nĩkĩ. Aranjĩra ĩhĩ no gũkinyĩrĩre atĩ ndeto ciaku ndĩraciguĩra kũndũ kũngĩ. Nĩguo. Ndĩramwĩra rĩu rĩ niĩ Simon ti kũmena twamenanire nake. Nĩguo. Nĩ ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ. Nĩguo. Very true. Tondũ mwaki ũyũ nĩ ũranjakanĩire ndĩrarigwo nũ Tondũ ndarĩ njũke mbere yake. Yes. Nũ ũyũ ũnguhĩrĩirie niĩ nyambe nyambe ndĩyarie. Na tondũ nake kũu ndĩrathiĩte no mũrata waku rĩ. Nĩ tharo na tharo na ĩ na gwĩtaga niko nĩ njũĩ ũguo rĩ. Na ona gũkũ muokaga onake rĩ. Rĩu nĩwona rĩu niĩ ndĩrambire kũguthũka kũndũ kũrĩkũ. Nĩguo. Nyambe ndĩkĩarie nyambe hũca hũcũ. Ũhũca hũcũ. Tondũ niĩ ona kũhĩtũkĩrwo kwĩra tharo ndĩkĩrwo ndĩrahonahonire. Nĩguo. Rĩu ningĩ nawe ũguo wanjerera gũkũ ndakĩigua wega mũno makĩria. Ndakĩona ndĩrona arata matarĩ mande. Matarĩ mandekia. Nĩguo. Na ona Ngai ndagakũrekia. Nĩguo na wega no gũikara kwĩ Ngai. Amen. Na ona andũ makũhũra woma na Ngai ũguo Ngai nĩwe ũrũaga mbara. Niĩ ũcio ndingĩrekia. Ithe witũ ndingĩrekia. Nĩguo. Marĩtumagio tũnua twao na magakira. Rĩu rĩ nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ o mũndũ kwenda gũkwarĩria akũũmĩrĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Mũndũ nĩ abataraga gũikara akĩaragĩrio rĩrĩa wĩ kĩũndũ-inĩ ta kĩu ũguo. Na wakĩheana namba yaku rĩ ona kwaranĩria na andũ aingĩ nĩ ithe to wega nĩ ũndũ wa nginya maũndũ amwe rĩu niĩ ũngĩkĩaga anja wĩ ika tondũ nĩ ndona rĩngĩ anga we ũkiumaga wĩra ũgoka ũgaikara haha wĩ ika. Nĩguo na rĩu ciana ici ndigũgĩciria nĩ cirĩgũtara. Ũngĩheana namba yaku ya thimũ haha rĩ ndigwĩciria nĩ ũru angĩkorwo no wĩtĩkĩre. Na nĩguo nginya arĩa makĩrĩ na namba yaku hĩndĩ ĩyo nĩ rĩu maũndũ nĩ maingĩ no ũkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wagĩteire namba yaku na nĩarendete namba yaku akamĩaga rĩu no akĩmĩone kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tiguo. So heana namba yaku ya thimũ haha na niĩ wakĩmĩheana ngwĩciria ngũrĩkĩria hau ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga. Na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra njũke gũkũ rĩngĩ. Nĩguo. Na noguo wagĩtĩkĩra kwaria haha. Na niĩ nguga Ngai akũnyitĩrĩre na akũrũĩrĩre na akũhotanĩre mbara ciothe na magerio. Amen. Ona marĩa mangĩkorwo me mbere. Amen. Tiguo. Nĩguo. So heana namba yaku ya thimũ. Okay, thank you mũno. Nĩngũgĩcokia ngatho mũno. Na njuge ithe witũ akũrathime mũno. Nĩguo. Na gwĩke maũndũ mega. Njoke njuge atĩ niĩ ndirĩ mbara ndĩ nayo na mũndũ. Nĩguo. Ona ũ. Ũguo ndinoka haha atĩ ngũkĩte kwaria na mũndũ atĩ I mean kwaria nĩgetha ndũe. Nĩguo. Na ndirĩ haha atĩ ndĩna mũndũ ndĩna ũru nake. Na ona arĩa mararĩtie mĩario mĩũru nĩguo niĩ nĩ ndĩmoheire tondũ nĩ njũĩ angĩ mararagia tondũ matiramenyaga. Ona nĩ kũrĩ maragio marie tondũ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Na niĩ ndirĩ na thĩna na ndirĩ mũndũ nguĩte na ndacemania naye na kũu barabara ngeithia na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩ ndageithia ũguo kana ũrĩ wangeithia ngaga kũgeithĩka. So ũguo niĩ ndirĩ na ũru ona hanini na ngoro yakwa ĩna thayũ niĩ ndĩrirĩirie o muoyo ũrĩa ũtagathira. Namba yakwa Saimo nĩ ngũkĩmĩheana. Nĩguo. Na ndirĩ ndacenjia namba no ĩrĩa ndanatũra nayo hũthĩraga. Okay. Na nĩ ya 0720 45 82 80. Okay. 0720 45 82 80. Nĩguo. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Marĩtwa nĩ ngwĩrire njĩtagwo William Kamau Wangoi. William Kamau Wangoi. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa gĩbandĩ. Nĩguo. Ebenezer nĩ rĩtwa rĩa stage name. Na mũndũ akĩenda gũkuona YouTube. Ne YouTube rĩu nĩkuo gũthiĩ search Kamau Ebenezer. Kamau Ebenezer. Yes. Facebook still no ũguo William Kamau Ebenezer. Wow. Thank you mũno. Na nĩ ndakena mũno. Ona nĩ ndakena. Ngoro ĩyo ũkoragwo nayo tondũ wĩ mũthuri mwega. Nĩguo. Niĩ no ngũrutĩre wĩra. Nĩguo. Na ihinda rĩu tũikaranĩtie nawe rĩ niĩ ndingiuga ũru waku na ndirĩ ndona ũru waku. Nĩguo. Na nĩ ngũĩ nginya twĩ simba. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiũrũrũkaga ũguo tũkĩendia tũ CD. Na tũrendio ndakwĩra mwathani nĩ mũnene. Tondũ ndũrĩ ndanakĩmingo na andũ aingĩ kana wanagĩcemania na andũ na ũikaranĩtie na mũndũ maita merĩ matatũ mana rĩ nĩ ũmenyaga na mũndũ ũcio he kaũndũ ndona. Niĩ ndirĩ ndona kaũndũ. Nĩguo. Na nĩ nyonaga wĩ mũthuri mwega. Nĩguo. Na rĩu mũthuri ũrũgamĩte na kiugo na gĩthomo. Nĩ nyendete ũguo na nĩguo ndathurire. Ĩtiguo. Ũguo Ngai arokũgitĩra na akũmenyerere. Amen. Na ũtũrie thayũ ũcio na wega ũcio waku. Hallelujah. Na ona kairĩtu kau gagĩcoka rĩ kagwa moko-inĩ maku rĩ angĩkorwo noguo gakwĩrirĩria rĩ no wega ũgĩthiĩ na mbere gũpush ũguo ũragĩkaga nĩ ũndũ wako tondũ ũndũ ũcio na ithuĩ ndũrakĩrutire na ngoro yaku na wanjĩra haha atĩ ona gakiuma na kũu kauma goka haha kenda gũthiĩ thukuru no gagũcoka na Ngai akĩenda no ndĩrĩũkaga gũkũ kaingĩ. Nĩguo. Nĩguo tũgakĩmenya ũrĩa mũrathiĩ na mbere na harĩa wagĩkwama ũgagĩtwĩraga. Nĩguo. Na rĩu tondũ ciana icio nĩ nyingĩ gũkũ ndona kwĩna ciana ta cigana. Ciana ndĩ wa nyingĩ brother. Ciana ndĩ na nyingĩ. Ciana ndĩ na nyingĩ tondũ kĩna ciana ithathatũ. Ciana ithathatũ. Na nĩwona ndĩna kangĩ kau gakoragwo karĩ oho na no rĩu nĩwona. Na no ithe witũ no mwega. Ciana nĩ kĩrathimo. Nĩguo. No cirorete ũguo wĩ ika. Ũguo ũguo ũrona we. Ũguo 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 ũrona. Na ithe witũ no mwega. Nĩguo. Ithe witũ no mwega. Na no marathoma gũtirĩ ũtathiaga cukuru. Nĩguo. Ngagayania ũguo kĩrĩa ndona. Gaka ngaikĩria gĩ, gaka ngaikĩria, gaka ngaikĩria. Ningĩ kĩrĩa ndona ndakĩremwo ngathiĩ he mwarimũ ngamwĩra mwarimũ njeterera ngeyaria. Na no marakĩrĩa, no maragĩthoma na no marehumba. We. Ngai nĩ mũnene. No ithe witũ akĩrĩ mwega. Ngai arokũririkana na akũhingũrĩre mĩrango na akwaramĩrie. Amen, amen. Nĩguo ndĩrahoya mũno. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ithe witũ nĩ ekũigua. Ona nĩ aiguĩte rĩu. Na nĩ aiguĩte. Na nĩ aiguĩte. Nĩ thengiũ mũno na ona arata akwa ndikĩmere nĩ thengiũ mũno na ndikĩmorie ũndũ angĩkĩenda kũrũgama nawe na njĩra ĩrĩa angĩenda rĩ nĩ thĩ akĩheana namba yaku ya thimũ hau na ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau nĩguo tũkire ona tũrakĩoya na matawa nĩ njũĩ nĩ marona ũguo na nĩndambia gũkĩigua nginya kaheho. Ona nĩ ndaigua ũguo. May God bless you so much. Amen, amen. Rĩu nĩ mwakĩmenya ma harĩ ĩrĩ na nĩ mwagĩthikĩrĩria mĩena yothe. Ndeto icio cirakĩarĩtio cia mũhuhu na ici rĩu ciakĩario haha from there kĩrĩa nĩ nyingĩ ciraragio ciĩhithĩtwo gũtiramenyekana nũ ũrauma nacio no rĩu ici ciakiuma from the horse's mouth. Anyway, God bless you so much and we love you so much. Amen. Na nĩtũmwendete mũno na mu subscribe na mu share. Ĩni mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Wĩ mwega, njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndoka gũkũrehera product twĩ nayo gũkũ nĩ Kithioko Phase 5. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ ũngĩgũra na ũsettle immediately. Nĩ kũndũ kwĩ hakuhĩ na shopping center ĩretwo Jua Kali na no kilomita 4 tu kuma Kithioko town na no kilomita 4 kuma Rami. Nĩ kũndũ kwĩna macukuru, kũndũ kwĩna neighbors, tũgatinia cia 50 by 100. Ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 99,000 nake ũrĩa ũkũgũra na installment nĩ 120,000. Wa installment ambia buku na 50,000 icio ingĩ arĩhe na kahinda ka mĩeri 6. Tũcerere obici itũ kũrĩa mwena wa Thika, Mco Plaza Building, room 303. na nĩ ũgũtũkora. Ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ, namba itũ nĩ 0715999909. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko Phase 5 na uko karibu sana.